Okay. Na ndara meraragira show to live nimenda confirm ka to live na mario haha nimenda confirm ka ni ithuĩ bado marona reduce the volume nimenda confirm ka no inyua marona na ni ithuĩ asa ona diga manyihanyihie volume tu no marirora tu no nginya marirora mundu kona ndauti nyingi ni Wachiro ndadi uremenya tukukurehera bluetooth kuma Nairobi na tugitwikiragwo haha koguo riu na yekira mundu arimenya niwe eni asa twido ni nyingi twiragirwo especially twiri araini riu nawe wanarehe andu ha makeranira indo na batia kire aya anyway no korwa riu gicetini muno wi haha no urie tuciroka haha anyway. So karibu sana murori wa Barothi wa Thayo TV haria hothe ratwirorera ori na Wachiro maybe ni angicaririe gati no wega kuhiririe ni gucaria gati ni getha uke hakuhi yes. So karibuni Penina Benjamin, Regina Ndaku na Gladys Maina, Grace Mugai, Teresia Mudugeto, Mary Gadesha, Kinashiko, Ann, Penina Benjamin, thank you so much. Nituoka natu guku itura ria Ndinda handu haretwo atia Kirarwa na tukiri na Pastor Ngaruiya tuoka ni undu wa mwari wa ithe witu haha mami witu etagwo Mary Wangari no tumite tuko twi haha na tuoka kwaria kiugo coke kuma hau to anoint mugunda uyu na nigetha Mary ambiririe kugia na mwihoko wa kugia na uikaro ndona tuoka na mirigiti ndona mirigiti ni yoka hena mirigiti mirigiti no ikare haha uguo nigetha tukota tata tuigirwo metha in case edi riu mugicoka moka tuigue kiugo na niwega by the way mundu utari weka kindu gitagwo ground breaking na andu matano anointaga migunda mamenye bata na purpose ya gwika guo koguo no tugutariria koguo ikare hu mitambo-ini nigetha umenye purpose ya undu tureka umuthi na nigetha undu ucio ukorwo mwega. So karibu sana Pastor Ngaruiya. Uhoro wako? Ni mwega muno. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndatigire wathi kuria Malindi. Turatirie kuria Malindi. Na turagia na mweka wa kuingira Hell's Kitchen. Hell's Kitchen mwari riko ria kwa Ngoma. Ngai witu ni mwihokeku. Amwithiite riko ria Ngoma na muraumira. Na muno mundu ara insist tuingire ni Maina. Ni ndia na undu ucio. We no mnya kienda kuingira ni tondu aramenya ari fasting. Koda ari fasting. Ndagirete kiria kuingira. Fasting. No mnya riu ajira fasting. No na dalili. We no Kukana na turarire ri. Ndungata yake irajirie imahoya.
Murira turarire ri. Asa no ngaira athirire kiria. Eroda. No raikarite ahorerete wiki iyo. Ngwiciria arathirite ira kiroko. Aingirie ndege ariganirwo ni fasting. Tondu murira ria ararire ri. Mundu fasting ndangiri oguo. No ndigwiciria ni umete kanitha witu wa PCA. PCA. Ino watire ita opasio. Kanitha witu wa PCA ri tutibreakaga oguo no he kanitha twatunganie naguo na Ndunyu Njeru. Uria wa nyina Ciro. Wa nyimbo ciothe. Aigua mauga nginya ucio weitire twaritwa riu. Riu tangeta gutamuka. Na ndio wa Ciro arikagira akiuga haleluya. Bati gawitu no agoke maririkana. Ndigwiciria ero Dawitu no athikanitha ucio. Riu ngwiciria no uramukuire na ndege. No ikorio mutinathi na ndege cia Marindi murathire na cia Mombatha. Agera ya Mombatha ndagira kinyire Marindi fasting. Turageria Mombatha. Akiona. Nego ke murageria Mombatha. No nego me mundu wothe we fasting angigera Mombatha. Iguragira Mombatha. Lakini tumwendete muno thiini wa Kristo Jesu. Yes. Na Ngai yake moiga matuko maingi. Nego. Tuoka itura riri. Na no akaigua riri na riera riega. Ihoreru. Na menya ndu mamenye tu haha hanyu ti haraihu ni kindu ndagika 15. Tutinahuthira 15. No. Ndatara kuma Haitoja. Haria mami anengerera my sister Mukimo. Koguo Mukimo wako no aneno. Ti waku no wake okakiria waku we hau. Okakiria. Ona danani na ndithi we na mami. Twarikanira wega thimu-ini njoherwo. Mami auga kuu ni mucii kwanyu. Ugira Mukimo ni Mukimo wa minji no gakarangwo. Na my sister haria atahia na ndanakinya ona akadithi nuthuke haria kugo kuma udona tatuoka ndagika kenda kana 10 minutes na ni handu twandire kidogo haria kirora mina haha kadem haithuru turathi kuria Mukimo kugo andu aku matikamake. Yeah. Mere Wangari. Yes. Karibu sana. Uri okuo? Ona kawe na riri. Kari gaturaria. Nikuiganira ngoro. Kuiganira. That's good. Nitogoka hariwe wona twamba twahunjia. Na nona umuthi twina maguta. Koguo hari undu uri uka tuitiriria maguta. Wi tayari? Okay. Yeah. No twike mutungatiri wa ciana ciake. Ona itura riri. Tondu ni twanyitwo geni ni Eroda wi hau. Ni. Na twagicokeria Ngai ngatho. Yes. Koguo karibuni sana. Ndiga twi handu etagwo Dinda. Na koguo tukite ni undu wa Wangari na andu ngwiciri maramuririkana wega. Na koguo in case we mugeni mutumia uyu njugaga na ciana 10. Tondu nginya ciana cia mwiritu wake no ciana ciake na mwiritu ucio no mwana wake. Koguo turaria uhoro wa nyina wa ciana 10. No twi nake haha na koguo ni kirathimo. Na ni wega by the way mundu agatapa anointing ngwe mutumia ta uyu. Ni sure mundu tari na twana oni ndiona kuri andu matampite guku. Kuri andu matampite grace. Ko no tucokerie Ngai ngatho. Anya wa maithe tu aruthiome. So no tuiruge at least matura ma Ndunyu Njeru Ngai ndagite gucera na kimera giki. Ngai ndagite gucera ni onekanite kugo twina ndu agucokeria Ngai ngatho. Aruthi ni ngoragwo ni atumia kanitha-ini. Mutumia akaikara thi kanitha-ini agakwira pastor he mwana ukarigwo ukumucokeria ati ukamwira reke twitikirie Ngai akakwira hoete Ngai gakinya mwisho wire Ngai ahe mwana kana njurage. Riu ungiona undu ta ucio ri ni ukwira Ngai ni thengi wona maundu maria Ngai ekite itura riri. Nikwa. Good. Yeah. Ni koguo Mere Wangari tukiri guku ni undu waku. Na Ngai ni atuteithetie urari hakuo kuregwo ni migunda. Ngwicino wakaigana. Waciro no wakaigana. Wa gatano. Tiri ni uregaga mundu. Ndatwana hunjia horo ucio muno. O kuria twathire tugithii tugitha wa mbere. Tucoka tugithii kabici keho. Ari Ndunyu Njeru. Tukiruti koguo muratutisha. Guku nginya na migunda nginya eka 10. Twendagia ta nginya na agreement. Eka 10 nginya agreement.
Tonga ngũkũ. Na hata tuli ena experience ya miaka 25 tutikamfundithia wira. Twambĩrĩria hau. Tũgĩkangĩte search no Ngai arakiuga gũkũ nĩkuo tũgũka na tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtwara gũkũ. Koguo Mary ndĩrakinyĩte handũ ngambia gũkũhoera on a personal level. No ndĩraririkana ciugo ndarĩtie ngiuga ndigakĩra mũndũ ũngĩ. Ndiramenya nĩ okorwo nĩ ndĩrahingithia mĩgũnda ĩno yonekane. Ũrathiĩ ũraruta gĩcunjĩ kanitha-inĩ. Ndiendaga kũhenania no Ngai ndĩruta ndĩraherera Ngai ndĩramwona ndoigĩte ndigaka ngĩcoka ngoma akĩoya ciugo icio koguo harĩa ndoigire nĩ ngwaka-rĩ ndiathire gũbunja ciugo icio. Na nĩ wega by the way ũngĩkoiga ũndũ wĩ mũrakaru ũkaũririkana ũngĩkaugũkwo tondũ ũngĩkaga gũthiĩ ũbunje ciugo icio no ikaruta wĩra. Rĩu koguo tũragei gwetha mũgũnda njugĩte atĩ ndigakĩra ũngĩ na ngoma ngamenya basi ndũgakĩra ũngĩ ũthiĩ kĩa mũrona. You know, andũ asimaga makona kĩndũ gĩtagwo assumption spirit because ya kwamba sometimes Biblia you give an account of a useless word. And in the book of Job chapter 5 chapter 22-28 you shall decree a thing and that thing shall come to pass. So whatever sometimes we decree hega handũ akire no icio nĩ ngũkwĩra thutha mũtheri twambe tũrĩkanie na kĩũrau ndĩka. Haya, rĩu koguo nĩ tũrakĩonire finally tũronire quota na kĩrĩ na quota ĩngĩ next to Mary Wangari na ndĩreciria tondũ ene no marendia-rĩ kũngĩkĩiguithĩka mũndũ tũgĩthiĩ na mbere na mwako-rĩ oige no twende Wangari arĩmage hau-rĩ githĩ tũkĩrĩ haha ndegũkiuga na ndĩracoka ndĩrarikanio he mũndũ ngũigĩte nĩeranĩire mũgũnda tũrĩ o rĩera-inĩ kiuga oka nĩakahe Wangari koguo no twarie nake we ndigwĩrire nĩngũmenyaga no nginya approve aonekana nĩ warona andũ marĩ confirm kana ithuĩ twĩ haha na marĩ o haha. Rĩu nĩ wakĩigua rĩu koguo angĩgagĩũka hihi iguithĩke ũkĩgũra ũyũ nĩgetha ũkĩnyitithanio wĩ hamwe-rĩ nĩtũgacokia ngatho no kwa ihinda rĩ haha tũronire quota ĩno twambe twakĩre Wangari mathamĩre na ciana na maũndũ mao makorwo me mega. Ndĩigua cukuru ndĩrĩ haraihu ona ti ndĩraigua twamĩhetũka haha mbere ndahĩtũka primary na secondary Ngai iriganĩtio hau. Koguo nĩwona cattle dip ĩ haha hena indo nyingĩ mũno by the way no menya wake mũrora ta ũrenda magwage mũnanda acerwo wambia gũtarĩria indo iria ciĩhĩrie no hena mũnanda hena kanitha na hena atĩrĩrĩ tũgakĩmũtigĩra ng'ombe rĩu tũkamũtigĩra-rĩ ĩgakĩingĩra cattle dip. By the way ona kĩndũ kĩega gwa kwerethera gwake nĩ ũka na bara wakinya cattle dip right bas koguo mũnanda nĩguo kĩrĩa GPRS ya ng'ombe ndakamĩtwara kũraihu ona ciana ndagacitwara kũraihu cukuru tondũ ng'ombe nĩ harĩa ciana nĩ harĩa rũgongo. Nĩite kũrĩkĩtie statement koguo mũndũ ũragũra ng'ombe eharagĩrie tene nĩ tondũ mũnanda nĩtwa confirm wĩ sawa ĩni. Wow, to God be the glory. Ithuĩ tũrĩ ahonoku na Jesũ nĩ mwathani tũraire kesha kuo mũngĩona ngĩturũka ngĩhunjia mũmenye nĩ maumĩrĩra ma kesha na ndiĩ ndaturũka na ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ndoka ndĩ mũhonoku na Jesũ mwathani na kanitha witũ wa online nĩtũmwendete mũno na wendo wa Kristo na nĩ mwatwĩkire na mũgĩtuma ndogo hamwe na ithuĩ na karũgendo gaka tumĩte kũraya na tũgagĩkinya harĩa tũkinyĩte. Nĩ njũĩ ũguo barothi arauga nĩ atuĩte matua na akanjĩra na ngĩmwĩra to please kwĩrĩ mwe ndamwĩrire akĩnjĩra hapana gũtirĩ hĩndĩ ndĩtungataga ngarĩhwo na maithori na akĩndarĩra maũndũ maigana ũna ngĩkĩmwĩra nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai kakĩamo kĩmwe tu and according ndakondera my sister atĩrĩrĩ sometime maũndũ mangĩ nĩ Ngai ũgakũrĩha because kũndũ kũngĩ ũkĩrwo kũingĩra naona ta rĩu bara ĩno wa Ciro na Cibu nĩmamĩekĩrĩire rami nginya ngũcio nĩmamĩona kuma harĩa hapa kwa ngari hena rami nginya haha wona rami ĩyo nĩkĩo tuoka na Cibu na ndiũ nĩkĩĩ twatiga MCA nĩgetha mone atĩrĩrĩ he kawĩra karutĩku wega kuma harĩa nginya haha no gũkinya haha-rĩ Ngai nĩwe ũĩ nĩkĩ akarĩ handũ ndũnatũkora irima watũhe tũgũtigana ndagĩka cigana ũna nĩwona ũrĩa hana gũkũ nĩ harĩa ndareka kume ndamĩribariba
Kule tuthambithio ni ndoro piu. We ngari thiini. Hai. Nĩ ngumaga kũrora ũrĩa barĩ hana ya rika. Koguo irima rĩu ndũngĩkĩra ngari ĩtarĩ na four wheel. Wega waku nginya arenda gũtũrehera ũtendero wa gũkũ. Na tũtanamba kũreherwo ũtendero ũcio tondũ nĩ mbura ĩrenda gũitĩka. Tũkorwo twaranĩria kiugo kĩa Ngai. Ngai tanamba gũthoma kiugo kĩa Ngai, Biblia yuga thĩinĩ wa thamaki atĩ mũthamaki wa Assyria akĩnyita mĩgwate ciana cia Isiraeli, akĩmaruta tĩri-inĩ wao, agĩthi akĩrehe andũ ao thĩinĩ wa itũũra rĩa Isiraeli. Nayo Biblia ikauga matiambĩte gũcugurĩkĩra magongona mothe ma tĩri ũcio. Biblia yuga and the lion came from nowhere. Mĩrũthi ĩkiuma na kũu gĩthaka ĩgĩũka ĩkĩambia kũrĩa ciana cia Assyria. Nginya mũthamaki akĩũria kĩũria kĩmwe, tũngĩona kũ Mũhibirania angĩũka atũbundithie mĩtugo na kawaida ya Ngai wa Isiraeli, nĩgetha nyamũ ici itige gũtũnina, na nĩgetha tĩri ũyũ twĩtĩkĩre, na nĩgetha maũndũ maya matwĩtĩkĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũmũthĩ tũtirahunjia ũrĩa tũmenyerete, tũrenda kwaranĩria na andũ aya nĩgetha mamenye kĩndũ gĩtagwo land breaking. Nĩkĩ gĩtũmaga twĩke land breaking? Nĩkĩ gĩtũmaga tũhoere tĩri? Na nĩkĩ gĩtũmaga atĩ tũgĩka maũndũ mothe nĩgetha kuonekana guoko kwa Ngai, tondũ tũtiũĩ irĩkanĩro iria irĩkanĩirwo na tĩri ũrĩ. Nona mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa wĩna nguo cia redi, he mũthenya anjĩtire kangĩma, anjĩta kangĩma akĩnjia wũiye, tũtangĩũka ũteithie mũthuri we haha ciana ciake ihikaga, mwairĩtu ahika nĩ kũgũrũka kana nĩ kũrita, kũrita kana kũgũrũka, o ciana ciothe thĩinĩ wa family, tondũ he kĩndũ matahotire ku understand. Agĩcoka akĩnjĩta kangĩma akĩnjia ũkũhoera mũirĩtu we haha, atigĩrwo mũgũnda no ruti andũ magĩteithagia nĩ majini meteithagia. Mũri aya arĩa nĩ agũkwĩra ngui, gũtirĩ nginya ngui ĩngĩrũma kĩrũnda ona kĩmwe, tondũ nĩ cia majini ũrĩa iranunga. You cannot accept, ona ngui ndĩngĩ accept. Na nĩkĩo twĩkaga land breaking, nĩgetha tĩri ũrĩa wĩtĩkĩre mũndũ, na nĩgetha kĩrĩa wegwatĩra gĩtuĩke kĩrathimo. Tondũ kũrĩ indo itigagwo na kĩrumi, kũrĩ indo itigagwo ciaranĩirio. Kwĩ mũndũ ũrendaga kũgũra mũgũnda ona nĩ mũraũgũrire mbere. Koguo atũraga kuuga nĩ maragũrire, twamatigĩra maratũgithĩnie tondũ mena mbeca, ithuĩ twamatigĩra Ngai. Twandĩkĩga mũgũnda ndũgatigĩrwo Ngai, tondũ makaga gũtigĩrwo ngoma handũ ha Ngai, tondũ ngoma nĩ ahotagwo nĩ Ngai, no Ngai ndangĩhotwo nĩ mũndũ wothe. So he kĩrĩa gĩtũmaga twĩke land breaking, na Ngai akĩarĩria ciana cia Isiraeli akĩmabundithia na akĩmera, he kiugo twaririe hĩndĩ twandĩkĩte mũgũnda ũngĩ nawe, kĩrathimo gĩtarĩ kĩrathimo gĩtarĩ na kĩrathimo, kĩrathimo gĩtarĩ na kĩrathimo, atĩ no ũkorwo na mũgũnda kana ploti, no ũkorwo na mũgũnda ũkũigũrĩra na ndũtuĩke kĩrathimo, ũtuĩke maithori na ũtuĩke kĩeha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Bũrũri ndĩrenda ũtũthomere kiugo kĩnini mũno, ũtũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus chapter 18 from verse 24 there. Maũndũ ma Arabi. Maũndũ ma Arabi. Cigana 18 urutia mweri wa 24. Nigatha andũ mamenye nĩkĩ gĩtũmaga to dedicate na tukorwo na land breaking thĩinĩ wa mũtũrĩre ĩrĩa tũratũra. Bible ĩrĩkĩirwo hau rĩ, nĩ ndamĩhũthĩra. Akĩhingũka hingũre no. Nĩgetha andũ a Ngai mamenye, tondũ kũrĩ andũ mambĩrĩirie mwaka no kĩrega kũrĩka. Maũndũ ma Arabi cigana 18 kũrutia mweri wa 24. 18 verse 24. Yeah. Haya. Mũtikanethahie na ũndũ ona ũmwe wa macio, tondũ ũguo nĩguo ndũrĩrĩ iria ngũingata imweherere ciethahirie. Onaguo bũrũri nĩ wathahirio, nĩ ũndũ ũcio ngĩũherithie kana ngĩũherithĩria mehia maguo, ngĩũrehithĩria mehia maguo, naguo bũrũri ũcio ũgĩtahĩka arĩa matũraga kuo. No inyuĩ no nginya mũrũmie kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo na mawatho makwa. Andũ arĩa maciarĩirwo bũrũri wanyu kana ageni arĩa matũranagia na inyuĩ matikaneke ũndũ ona ũrĩkũ wa macio marĩ magigi.
nĩ gũkorwo maũndũ macio mothe nĩmo mekagwo nĩ andũ arĩa matũraga bũrũri ũyũ mbere yanyu naguo bũrũri ũcio ũkĩnyitwo nĩ thahu. Warĩkia kũnyitwo nĩ thahu, ona inyuĩ mũngĩgwatia bũrũri ũcio thahu nĩ ũkamũtahĩka o ta ũrĩa watahĩkire arĩa matũraga kuo mbere yanyu. Mũndũ wothe ũngĩka ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio marĩ magigi, andũ ta acio no nginya maingatwo kuma kũrĩ andũ ao. Rumiai maũndũ marĩa ndĩmwathĩte na mũtikanarũmĩrĩre mĩtugo ĩyo ĩrĩ magigi ĩrĩa yekagwo mũtanoka na mũtikanethahie nayo. Niĩ Jehova Ngai wanyu. Niĩ Jehova Ngai wanyu. Biblia iruga mũngĩgakinya tĩri ũcio mũrore ndũkae gũthaha, ũmũtahĩke ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ kĩ? Arĩa marĩ mbere yanyu. The reason we dedicate the land, not only the land, the house, and the reason we make a land breaking, tondũ tĩri ũrĩa warega kwarĩrio nĩ kũrĩ tĩri ũhunithagia. Na maũndũ matandatũ ngwenda kũgweta na ihenya mũno, na ndauga matandatũ, ndona producer auga producer nĩ abaka ndauga maũndũ matandatũ. Biblia ĩrauga Ngai akĩra Musa, mũngĩgakinya tĩri mũgeni kana nyũmba ng'eni kana itũũra igeni, mũgetĩkĩra gwĩka maũndũ matandatũ. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo land breaking, dedication. Wa kerĩ nĩ land breaking, nĩgetha tĩri ũrĩa angĩkorwo ndũciaraga wambie gũciara, nĩgetha tĩri arĩa angĩkorwo nĩ thata. Okay, tũkorwo tuma studio na twĩna mathaa maingĩ, nĩ ingĩaga kũbundithia ũrĩa tĩri ũthataga, na warĩkia gũthata gũkaga muoyo. No Biblia yatwĩra thĩinĩ wa Leviticus atĩ Ngai akĩra Musa, mwakinya tĩri ũcio mwĩtĩkĩre kũharĩria, nĩ tondũ tĩri ũcio wahota kũthaha, mũtahĩke ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu. Na kĩrĩa kĩmakagia ya gĩthũngũ yuga the inhabitants. Koguo ũtahĩkaga ũgatahĩka wenyeji, we wende gũtuĩka the owner, ũgatuĩka wa gũtahĩkwo nĩ tĩri. Na nĩ andũ aingĩ manatahĩkwo nĩ tĩri, nĩ andũ aingĩ manatahĩkwo nĩ nyũmba, nĩ kũrĩ andũ manathi kũhingũra biacara, tondũ kũrĩ mũndũ ũrarĩa biacara. Bũrũri ndũkarenda biacara ya gũtigĩrwo, tondũ ndũĩ ũrĩa wa gũtigĩra biacara gũtigĩra hana atĩa. Ũhingũraga biacara ũgakomba nĩgetha ũige biacara ina mũtwe mwega, no makĩria macio mothe ũkaremwo nĩ kũrĩha thirĩ na ĩgakũingĩria njera ya mathirĩ. Na waingĩra thĩinĩ wa njera ya mathirĩ, hau nĩho ngoma ethagĩra downfall of every successful man. Na thĩna mũnene tondũ tĩri ũyũ kana nyũmba ĩno ndĩnamũrũ. Gĩtũmi kĩrĩa twamũraga tĩri, gĩtũmi kĩrĩa twamũraga ciana, gĩtũmi kĩrĩa twamũraga nyũmba, gĩtũmi kĩrĩa twamũraga indo iria nginya ngari kĩrĩa Ngai atũhe, nĩ tondũ tũtiũĩ irĩkanĩro iria ciana rĩkanĩro na indo icio. Na nĩkĩo tuoka nĩ ũndũ wa mwarĩ wa ithe itũ Mĩrĩ, ĩtagwo Mĩrĩ Wangari, tondũ mũndũ ũndũ warĩ wake na ndararĩ mũtũri wa itũra rĩrĩ, nĩgetha atuĩke wa kwarĩria tĩri ũyũ ũmwĩtĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ a Ngai manakinya handũ na makabremu Ngai na makamena Ngai, tondũ he kĩndũ mariganĩirwo gũkinya makinya ma kĩrathimo. Kĩrathimo nĩ kĩrĩ mbara, kĩrathimo nĩ kĩrĩ thũ, kĩrathimo ti kĩrathimo tu, nĩ kĩendaga gũthibitishwo gĩtuĩke kĩrathimo, tondũ no ũkorwo na kĩrathimo gĩtuĩke maithori. Nĩ kũrĩ andũ marathimirwo nĩ mũthuri, no mũthuri agĩtuĩka maithori. Na nginya nĩ maugire Mwathani ũka, na nĩkĩo niĩ mũndũ agĩka ũhiki nĩ thikagĩrĩria ciugo iria areka. No ngĩrora ngĩnyitithania andũ ũhiki, he ũndũ njĩraga andũ aya, njĩraga Ngai gĩtũmi na kando na kũmanyitithania. Barũthi nĩ njĩraga andũ na andũ aya mĩtambo no ngũcino ndĩrera. Ingĩnyitithania mwanake na mũirĩtu gwitũ kanitha-inĩ, ndĩmwĩraga mauma haha mũthi kwa Ndunyu nyũmba. No anyita mũgĩcoka gũthi kũrĩa mũrathiĩ honeymoon Mombatha, na mũgĩcoka mũgĩthiĩ honeymoon kũrĩa kũngĩ, mwambe mwambararia kĩgongona kwanyu mũciĩ kĩa family, handũ ha gũthi gũkĩambararia kũrĩa Watamu, na ndũĩ nĩ ũrararire kũu. Na nĩkĩo ona andũ aingĩ matiganagĩra kũu honeymoon, makamenanĩra honeymoon, makamenana makanyararana, tondũ wa mbere kwa mũciĩ kana mauma honeymoon magoka mahĩtanĩtie, tondũ kĩgongona mambararĩirie kũu Marindi. Na nĩkĩo igua mũtumia akĩrega agakwĩra ũkorwo ndũkwenda Marindi, nawe nĩ ũkũmenya Njung'e ikaraga hakuhĩ na maĩ mahiũ. Ũkamũria wauga atĩa Njung'e ikaraga handũ na maĩ mahiũ. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, ũndũ wothe wĩ gũkũ thĩ nĩ wendaga kĩndũ gĩtagwo dedication.
So we dedicate the land nigetha tĩri ũrĩa tũũtigithũkanie na twamũre ũtuĩke kĩrathimo na wamũkĩre ũrĩa wawĩgwatĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Andũ aingĩ manarigwo nĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ, manakona cioneki atĩ Ngai ũngĩkahe mũgũnda nĩ ngaka, na rĩrĩa kagĩa mũgũnda angĩ makarwara, agĩa mũgũnda angĩ makagĩa na moritũ, agĩa mũgũnda makagĩa na divorce. Ndũrĩ wona kĩrathimo kĩaingĩra mũciĩ mũndũrũme magatigana, mũtirĩ mwagĩa ngari, no mwagĩa ngari nĩ ũguo. Ũrĩa na mũndũrũme wa kũigĩrĩire ngũgũ cicia black ya na bethitina nĩ kĩna ngobu naguo kwaingĩrĩire gĩcicio-inĩ ĩyo akohetũkĩte ĩyo aronererio nĩ mũhiki wake harĩa wacuthio ũkona ũngĩwĩkĩrĩte maitho ĩno na kĩnyatha kana nguo cia Valentine. Nomye kũrĩ andũ matamenyaga mekĩraga nginya nguo cia Valentine na nĩ mbembe-inĩ. Mwathani Ngai agocwo. Na nĩ wagĩrĩire kũmenya he maũndũ ũngĩka mũndũ wa Ngai wage kũmarũmbũiya marehe maithori thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Gũtirĩ mũndũ ambagia kĩhiko magatigana, gũtirĩ mũndũ ambagia relationship ĩgathira. No ingĩ twatigirwo na twana twĩrĩ tũtatũ, mwarĩ wa ithe witũ watigirwo na tũigana, igua baruthi auga na 10 wakĩrora. Na nĩ mũthuri ũrĩa wetaga mbĩ wamũrugagĩra maĩ ma gwĩthamba me haha, gakũnia ga gwĩthamba, no thaa ici wĩ mbembe-inĩ wĩ wika. No kana ndoro ũkamwaũra, no kana ndoro kwanja njuĩte agakoma mũtaro na uma kũrĩmia. Ngai arokoririkana nĩ kĩagũrĩha na ngũci nĩ kĩakũrehe kũndũ kwĩna wũigũ athiĩ na mbere kũihũgia ngoro yaku, tondũ ironda iria ci ngoro yaku no Ngai ũngĩkũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. So we are here nigetha to dedicate mũgũnda ũyũ. Ngai akĩra ciana cia Isiraeli, nĩ ndamũkania na ndamwatha na ndamũruta, mũngĩkaingĩra bũrũri ũcio mũkarora ngai cia itũra rĩu, mũtikae kũnyitanĩra nacio mũcinine mũcianange. Baruthi tathomera thĩinĩ wa Joshua wa kĩrĩa atirĩri bũrũri ĩyo atirĩri bũrũri ũtũthomere igĩrĩ nĩ igĩrĩ kũruta mwari wa ĩmwe nigetha tũrĩkie kiugo kĩa ũmũthĩ. Kamũira baruthi arorete, we must dedicate everything that we have, tondũ tũtiũĩ mĩario. Ngai akĩmera mũngĩgakinya tĩri ũcio mũrore ndũkae kũmũtahĩka ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yao. Na nĩkĩo mũthĩ tuoka kwarĩria tĩri ũyũ, ndũgũtahĩka mwarĩ wa ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndũgũtahĩka ciana ciake, ndũgũtahĩka ũgima wake wa mwĩrĩ, ndũgũtahĩka ng'ombe iria irĩ thagio gũkũ. Ũndũ ũyũ nĩ tũrona rĩngĩ nĩ ũrarĩmagwo, warehwo ng'ombe ikauga gũkũ twarĩkanĩire nĩ ng'ombe, tuoka kuga ũmũthĩ nginya ngũkũ ciarĩithio gũkũ nĩ irĩciaranaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ tuoka kwarĩria tĩri ũyũ nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kuma ũmũthĩ, ndũgũtuĩka maithori na we ndũkawendia. Tuoka ũtuĩke kĩrathimo, wĩtĩkĩre gwakwo, tondũ mbere nĩ kũrĩ mũrarĩmagwo, no ũke gwaka ĩkwĩre gũkũ ithuĩ nĩ gwakwa twakagwo. We don't know about this. Ithuĩ tũĩ kũrĩmwo rege gwakĩka, na nĩkĩo tuoka kũmembrĩki ũmũthĩ nĩgetha nginya arĩa magũgũteithia gwaka tũrekererie kĩrathimo igũrũ rĩao matuĩke kĩrathimo igĩrĩ kũrutia mwari wa ĩmwe. Na rĩrĩ mũraika wa Mwathani akĩambata oimĩte Girigari agĩthiĩ Bokimu, agĩcoka akĩra Aisiraeli atĩrĩrĩ, niĩ ndamũrutire Misiri ngĩmũrehe bũrũri ũyũ, nderĩire mathoguo nĩ ngamahe. Na rĩrĩ nĩndoigire atĩ niĩ ndirĩ hingo ngathũkia kĩrĩkanĩro gatagatĩ-inĩ gakwa na inyuĩ. Inyuĩ na inyuĩ mũtirĩ hingo mũkarĩa kĩrĩko na atũũria bũrũri ũyũ. Nĩ mũgatharũria igongona ciao ciothe, no rĩrĩ mũtigana kũhingia ũrĩa ndamwĩrire, nĩ mũreganĩte na uge wakwa biũ. Gũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona niĩ ndikũmaingata mamũthengere, megũtũũra marĩ thũ cianyu, ngai ciao nacio ituĩke cia kũmũhĩngithagia. Mũraika wa Mwathani arĩkia kuga ũguo, ciana ciothe cia Isiraeli igĩkiugĩrĩria na ikĩrĩra mũno. Na kuma hau nĩkĩo ciekire, na nĩkĩo matuire handũ hau Bokimu, makĩheta Bokimu. Wakinya hau kenda, Biblia yuga nĩho mahotire kwĩgaya merwo ciugo ici. Isiraeli magĩthi makinyio nĩ Joshua, makĩremwo nĩ kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩkĩao. Toguo twakinyia Mĩrĩ, wĩtagwo nyina wao, nyina Mbũi, toguo twakinyia nyina Mbũi haha,
twamukinyia haha iguo niguo ciana cia Isiraeli ciakinyirio igai-inĩ rĩao, ciakinyirio kwao mũciĩ, makĩrwo gũkũ nĩkuo mũkegwatĩra, no nĩ maremirwo nĩ kwĩgwatĩra, makĩremwo nĩ kwamũkĩra kĩrathimo gĩkĩao. Tondu ya undu Ngai amerire mwakinya kuu muingate ngai ciothe na mumomore magongona mao, mwarega gwika uguo ni magatuika mitego, ni magatuika muigua, na ni magatuika kindu gia kumuriria miturire yanyu yothe. Ni kuri andu maingirire baruthi migunda, ni kuri andu maingire mawira igituika maithori, magituika kia, na nikorona andu ari ithu gitu aria me gaf, tondu matiracugurikira maundu maingi maratuma brothers ciao na sisters ciao thio njigira wira kamwira ke tuiga wine in spirit ni muhunjia uriku tiga uri ura dedicate kwiva no ngiwe ha murata wore wi hari uri na rasta hari hekera fuke ha nigukuonie ugithi dinda ni muhunjia wa dedicate no ti ura Nairobi riu agukugicagi na agicama kanini nigethonia andu tikol giki kia no na umete Ndunyu Njeru ugikoroka dinda kiu ki mwena wa motho, na tondu ni gutumana tutumanaga, na nikio andu aingi mena kiriro, nikio andu aingi mena maithori, nikio andu aingi mena kia, tondu migunda ni magurire ta njirogorete migunda kwa Maina wa Marirandi, na ni wamurirwo mugunda ucio ni wa kwendio, no nie mwana wa ithe witu nawe ngia he kamfroti arendia ni arendia kamfroti ya girigiri ni mucirika wa witu kanitha-ini ni akora tugeithia ni wega keheane ngerekano ta ndengĩhĩngĩka arendia kaburoti ka mbere ona gatinathi muno aretia gaka kangi na arĩkia gwĩtia gaka kangi ambi gwĩtwara kũrĩa ararutaga wĩra ndikano arora pattern iyo o hĩndĩ ĩno atua matua ma kũgacĩra o ma kũikara na arĩa kũrĩa ararutaga wĩra nĩ maramwĩta. Kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩire gwĩka wagũra mũgũnda mũndũ wa Ngai ona ũtecirĩtie kũiriga kana kĩndũ gĩothe weke kĩndũ gĩtagwo dedication of the land. Failure to that, ngai cia kundu kuu ni igakugiria kwaka, ni ikakugiria na ni igatuika mutego na ituike muigwa. Ngai mweka wa Ngai no umirire ciana cia Isiraeli akimwira ni ndamwathire mwakinya kuu munange magongona macio na ngai cia kuu mucoke munyambarari kigongona na inyu mutigana gwika uguo igituika mitego na igituika muigwa thiini wa miturira yanyu. Na haha niho twagirire number 1 ungigura mugunda kwa Alfred kana kwa Maina wa Marirandi kana kwa Phyllis, kindu kia mbere kingikunyita na ihenya no igwe ne kagĩa bei nini ona wanagura mugunda ku ukendia ketwarie mawe ha you are victim wendirie adia na mnya andu matiui rothi kwa jona ni wa kuheo kwanja ona we wa kuheo kuria kundu witagwo diapwani tondu mugundu ucio wamuritwo ona hari mware withe witu anjirie ni ndaigua kwendia no igweta muguri tondu kiria mugundu ucio Mr. Maida ni atanire ugeitwo maguta ukirwo kuma mugundu uyu ni twaurekereria wendio kuma kugo Grace ire turatirie ni ucio niki ni ya kwendia na woka were ana ndo anoin na woka ya nguo kwendia yani ukanyitwo gathina kanini ne kathina no ngitatua no ri uraiwa gaka ni ngwendia gaka ri ni ngwendia tondu woka wa buru na Grace area ya no inditwa ya kwendia woka wa buru baruthi ni ngukuonia na ha okorwo tuguthi na ha miharati ndathi dedicate mugunda ri dedicate uri uragurire na nya mundu ucio aragurire ki wothe mwene raha marathi na Ivasa aramuragia haro wina kanyama kanini taki mugunda ni 1.4 kai dikere nacio wina grito edi haya domera di otomera tothi kwa sibo ni tothi kwa roya adi mugunda grito edi girate girifote girikeri oikeria karuma ikomene cia thira amaigithira ona watu rogwe sibo arakwira haha hena marua ma roya dina menya gweka nono wina rasta haria kazi ni yake areta mutungatiri ndihira mugunda uyu no hoere mugunda urathire na 7,000 mathiete nginya kwa DCI akaugeria ona ngicaina ha ndioi tondu hekindu andu mataramenya the power to control. You dedicate the land that you may have in power to control thiini wa muturire waku na nikio ngiyerera Joshua. Imagine Joshua waliingia katika inheritance but they never inherit matia inheritire
magitura matuko maigi, magitura mang'ang'anaga, magitura na ruo, magitura maugaga nĩ harĩa herirwo mbari ya ngeka makorio matari meka. Baruthi no tũgũre mũgũnda ũyũ na uge nĩ ũgũteithia mwarĩ wa ithe witũ, no tondũ tũtineka land breaking, mũgũnda ũyũ twaũgũra nĩ ũguo na ũhoro thire no riganĩre. Nĩkĩo tũgoka kwarĩria physical and spiritual. Ona nyũmba ĩrĩa ĩroka gwakwa haha nĩ tũgoka gũcokeria Ngai ngatho tũkĩmĩhingũra na tũite maguta na twĩre Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndika rĩngĩ nĩ ũcokaga na kũrĩa wanaka na kũu thutha. Ta thiĩ ũcoke na ndũgathikĩrĩrie mĩtambo ĩyo. Ngwĩciria nĩwonire that story. Amĩona? Amĩonire? Ta njũrie nĩ Ngai wĩ wĩra-inĩ na nĩ ndaiguire producer wanyu ndaingĩra studio rauga guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga wona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Rĩu ngoma iria ciothe cigũkũ no nginya ciathĩkĩre guoko kwa Ngai kũrĩa kũraingĩra itũra rĩrĩ. Mũtumia ũyũ ariumaga gwake kũndũ kũthiminde, kũndũ namenya kũrĩa araikaranaga na nyenje, gũkũ nĩ rangi arĩkagia ũguo ĩkahura nginya kũrĩa rungu, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. No kĩrĩa tũngĩteithia no kũ-dedicate mũgũnda ũyũ na gwĩka kĩndũ gĩtagwo land breaking, nĩgetha kuma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũgwakĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Na nĩgetha twĩtĩkanĩrie ũhoti wani wa Ngai. Bũrũthi ũkuona nona twa dedicate nĩ mũgũnda matigakĩnjigua wĩ hau mwena mũgũnda ole hana gũpira mwena mũgũnda nĩ mwena mũgũnda Ngai akũrathime heka grace ga kũbũrũ ũigua ka grace ga kũbũrũ mwĩre mwana wa ithe witũ ndirĩ na ũru nĩ maguta marĩa marekereirie heka nyamũ kega no kũmwĩra ũrĩ mwĩre heka nyamũ kega bwana be siva sana tũra nginya mwena mũgũnda haha na nĩ weka wega mwena tondũ mũgũnda ũkĩdedicate no gĩko maũndũ mothe nĩ endekaga mwena mũgũnda. Na no ndakwĩra andũ a Ngai Biblia ĩkiuga mũrore tĩri ũcio ndũkae kũmũtahĩka ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu. Ũyũ mwarĩ wa ithe witũ nyina mbũi ndũgagũtahĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũkũ nginya indo iria itarameraga nĩ ikomera mũgũnda ũyũ na mbembe ciaku ikuma na afya gũkĩra ici. Ndiauga ici itirĩ na afya no itirĩ na afya njega, no tauga atĩrĩrĩ atĩ tũkĩrĩkia ũguo ona mwene mũgũnda nĩ akaũra nyina mbũi nĩ ũkũnjĩra kĩndũ kĩmwe, mbembe ici ciaku nĩ ciagĩa ngũrani na iria ndĩrahandaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Karĩ fertilizer subsidy nĩ tũkũrora maũndũ macio thutha mũtheri. No nĩ tũronio ona president anyita mbembe cia gwake aratwĩra ũũ nĩguo fertilizer ĩraruta mbembe. He andũ matarĩ maramenya twĩkũ by the way nĩ makĩũria hau mũrĩ ni how much ũreciria tuĩka rĩrĩ kũhara mĩgũnda 20 oi tũtinoka oi tũtinoka kũhe nĩ tũkũmatarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha wona twarĩkia na by the time tũrarĩkia mũkorwo mũkĩmenya nĩkĩ tũreka haha tũtiĩ ndothe maĩ na ithuĩ hĩndĩ wengĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ gũkũ Ngai witũ nĩ arahotana. Nona waru ĩrĩa riumaga gũkũ we nĩ ũrendagia kabici, nona kwanja he njũĩ iragera gũkũ thĩinĩ. Njũĩ ici iragera gũkũ thĩinĩ Yakoba you never experience ng'aragu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wacirũ marĩ ũkaga gwetha nyeni gũkũ nĩ gũkũhũrĩra thimũ nĩ ũrĩmĩte nyeni na kũu tũgĩre tondũ Ngai atua gũcera gwaku wahota kũdeal na the strong man, wahota kũdeal na powers and rulers. Na nĩ wega kũ understand igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga. He maũndũ tũrabatara na nĩmo tũgoka kwarĩria. Barothi tũtinoka gũkũ nĩ ũndũ wa kĩhunjio kĩngĩ, tuoka kwarĩria tĩri ũyũ atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra nyina mbũi na ciana ciake na njiarwa ciake na mũtũrĩre wake, na gũkũ nĩ ũkonera nginya tũcukuru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga na riboti iria ingĩ na he mũndũ ngwenda ũnyitane nake mũcirika wa gwitũ wĩtagwo Wairimũ ũndirikani. Nona mwandamu ũrĩa wĩtagwo Wairimũ Wairimũ nĩ wondiraga na andũ arĩa othe manakorwo na mĩrimũ ĩrĩa mĩũru na mĩrimũ na ndarĩhithaga we akauga wakwa ndamũrikaga we akoragwo na kiro na ũngĩmũrora haha na nyanya iganjo na he encourage other people na no nyende mũmiti nake nĩ ngũmĩki sure. Wairimũ na ũgĩthikĩrĩria wĩ Mombatha town nĩ tũthikagĩrĩria mũno. No nyende ũmiti this mũtumia ũyũ no nyende ũmũmiti
we gutiri wira ungiaruta, and he accepted herself uria kwahanekire 2019 na agitikira na riu ateithagia ngoro cia andu aingi na kurugama na kugia na witikio na kumonia atiriri, this is not a life sentence, there is a future ya miaka 70 kana 70 kana 60. Kugu ndukakorwo gikiraga ati anga ciathire cia ikurukire urabatara ukahurura angikorwo thabaini ukiragia ng'ombe na nayo ukira thiini wa ritwa ria Jesu ndugakirio ni andu guku kana makwiraga anga ni gwathire kundu gutha thabai rucio rungi ukigwa gicogotho guku kera mundu okwo ni uranyenda, this my status, na ndukaigue guoya na ndukenderio ni andu guoya. I wish ka farothi no muthenya hindi ngitugiuka tugiaka guku ri mwari wa ithe witu ucio agerie kumana kuwoke nginya guku kana mwari wa ithe witu ati thabai ni ukiragia ng'ombe angiko ni gwa njukiririe ri ana ndugukirie na tutungatire Ngai tuthi na mbere thiini wa ritwa ria Jesu, ndutige gwikirwo heo ni andu itura na andu ari angi ugekira tiga gwikira hunja Ngai ni arokire na ukamera matigagwetha haria maragutigite ira na igua Ngai ni okire na agika maundu mothe na nikio tuoka gwiko na ukanjitira uhiki mbona nsiwe sana ona githima giki ri ukanjitira uhiki kirari na reason ndukanae kunjitira uhiki ni ngakuhe ngari ya gukua muhi ngari ya gukua akiri we akiri ore ko uhiki mwari wa ithe witu niki kirakugia ate muiretu ndugenda kuhika ni urekerirwo ironda nigukuonia mundu ungi marekirio hiki na miaka abodi yugera muthuri wa diaspora ndugenda muthuri yani muthuri agwikiria kironda yugera muthuri utarenda gutinda akigetwo na twake already munene tutu ndenda muthuri hako ona ithuĩ wina haha to ni turoyoke ni turahunjia ko ni turikitie ungire gutumagaria acha mutirio maro ithe itoga wairimo wina wira haha wa kuruta maro wina meka igana Mary 40 kindu kubi munini kugo wi munini kungira kugo wi munini kungira wi munini kungira twina maina wa marira mbona besi basa ithu maina wa marira ime katugi atiriri igoro ringi aria riuge ni akugia ri ona ndigite ndigakirongi igoro ni raririe njake bas igoro ringi aria ndukanaregane nario niguo nirio rihonagia ngoro no miekire ora na muthuri mwega ti otheoru uria waciro ti otheoru igua te uria waciro othe ni anyi no mwe nginya ariega ni anyi no mwe othe ni anyi no mwe tiga baba witu athuri ni egasa bas athuri ni ega muthuri atwekaga muru akoekana aumira atiriri igwa asiga atiriri 92% ni ega 8% ni oru 8% na twetekanina na ningi muthuri atwekaga muru riri akoekana ora no ata ahindi ora mwitaga mbiri no kamwita bad man and sweetheart na aturwo ni kuhu ni waturwo ni matu ni ukwitikiria taru aciro na tandu ramuigwa kiugo uguo ungiamukorire na haha karugano atari atuhe riu twarikia gwa kari ni atuhe testimony yake niwe tukarehe next nigetha tuire horo wa kirathimo kine kirathimo andu monaga nyina aciro guku atenderete guku oi no he hindi aguthitwo ni githaa ndamenya riua riumaga na guku rigathi na guku bairo ciake nguru ri tinjego na hanini ni kuri Ngai noguo niguo ndakwira o toguo Ngai acenjagia muturire wa mundu uguo niguo turacenjia tiri uyu na mwari wa ithe witu ni ndamenya matua mari uratua ni tondu wa ruo rwa ngoro kiria kiratuma uge uguo ni ironda tuyethe kando uturia tiri mundu njina ndio mwatiriri eguko ngia gutigire tuna na pasta na barothi ndukamona ringi ati pasta na barothi bathi ndukamona ringi atia guthokerio ni Regina David ndari guku Kenya Regina David ndari no mundu aretho nake no nake arionaga history no nyende tungane na Ngaruiya akoikara kuria kiria kundu gwitagwo gwitagwo atia guku Ukraine yeah
wakwa ne eto wa Ngaruiya na ikaha Ukraine ni mujeci munene muno kuu wanyita na ni mujeci wa mahoya tu wa mucinga wanyita aya ani akundumite ngeiri cia mukire aya nuri toke atiriri nigetha tuyumiririe mwana wa ithe itu ndiamenya ni ironda cia ngoro na kiria ndenda ukorwo nakio ni kindu gitagwo riri therapy ya ngoro nona therapy ya ngoro I wish no tungane na andu aya njui atatu magereire situation ona muiritu uria tugukite nake ri ngero iria agereirwo Ndunyu Njeru ni iriku ta mere ko mamu wao na sister yake ko kari haria watwiraga ni Ndunyu ni ucio kwa jana tuokani nake yo ndomukua kuma Nairobi akire hau tuonagio hau haria maikaraga hau uguo no hau Ndunyu no gwiciria ni kweruha ringi ni rabatara kuheruheru ni rabatara omenya itanetwo Ndunyu Njeru yetagwo Ndunyu koguo nigetha yeruhio ndiari njego na hanini ona after kweruherio na gathina kwanja he Somiru yakoragwo hau we no reke twabe tutigane na Somiru Somiru yo ni arutithiria andu aingi muno muiritu ucio mokani na my sister ri ucio ni wanyitirwo kia hinya kwanja ri second kwanja mundu mokire makiingira hwaini na nguo cia jesi mahingo ri no Ndunyu Njeru ngoma njeru muno sorry aragira nginya meci ucio security ndiga my sister ndokaga oyu atuko igo hau atakoyingoka eto my sister to Nancy njuge atiriri mundu angaikire turabatarania mwana wa ithe witu kira renda ne nigo marekia I have a bad history of Ndunyu Njeru Ndunyu Njeru ni kwega na migunda no ti kwega na athuri na atumia na ciana tondu no ngirona na haria wa Bekeja tugabatita na haria Kahuruko ri no turagirire kairitu karia na rika kairitu karia kahira no Ndunyu Njeru niko karipo tuoka kukagira ke mutumia na ni kana ga cukuru ga 6 ga 6 ucoke wa bateno ya he andu nona akija mikungirwo wa batita na kahuho na ke tutigane na icio tondu acirwa ruga niko kora cambio na tigo cambio nona nginya cifu ni ahiukirirwo arigwo no gwakwa ritu ketiri itora nona ria kinya uguo ni guthaha na koguo tuoka kwariria itora riri riti guthaha ringi ati mama wabo waingira guku hirirwa Ngai no hotani wa Ngai agucenjia even your testimony even your life mwari wa ithe witu yaruta testimony twi ngari ni tugioka au ore ndamuhoire tondu kaone kangi mahikite kangima no akuruta testimony anatitane ni this year ama ni last year ni this year and God transform her life completely na ni honda nda gukwira atiriri twina muiritu wikuria Murang'a na ndi njui ni sabiki wa barothi muno mwari wa ithe witu we wageire na kana na riu kana gakuti HIV negative no nyende wetha barothi wa thayu kana unjethe no rutire barothi umwire twahoire kana kau kenda gagiciarika na nginya hari okinyite this far uria Ngai ekite iguru ria muturira waku no nyende o miti na muitumia uyu nigetha amenye ya kwamba kwena muturira wa miaka 70 hau ena 40 ni atigaritie nge 70 tondu araikara igana ria 15 na Biblia yuga whatever man thinketh so he is kugo mwari wa ithe witu he kindu na riko gwitu ariko we hakui na gitengera Bwana apokee sifa sana na nigetha Ngai aguteithie tuoka guku ni tondu wa kindu gitagwo dedication of the land and land breaking na Ngai akira Joshua makiingira itura no matiregwatira ni andu aingi muno magurire ploti no matire maciegwatira matire maka matire project maneka gutire uthii wa na mbere mari matura maka kuri angi makire nginya nyumba na matire mahota gucirikia the problem in tiri na niho Biblia yuga murore tiri icio ndukae kumutahika toria wanatahika aria mari mbere yanyu na koguo tiri uyu ndugatahika mutumia uyu tiri uyu ndugatahika ciana ciake na tiri uyu ndugatahika njiaro ciake barothi ungi tuthomera no tutiguthoma thiini wa Exodus tuthomera tu nigetha turikie na iyo ndigutaura na ndikana kurugama tukurugama iyo twari turugamite thiini wa Exodus 23 thama 23 kurutia mwari wa 23 nigetha twitikirie Ngai ati Ngai ni akwigocithia neteithie tondu ni mwihokeku
thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũhoti wa Ngai wonekane na riri wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kiugo gĩkĩ nĩkĩo tũkũrĩkia nakĩo. Na we ũtarĩ wa dedicate mũgũnda, ũtarĩ weka land breaking, tiga gwaka nyũmba kubu. Ĩtĩkĩra kũiga the foundation of God thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Tuthomere tu. Mũraika wakwa nĩ agathiĩ mbere yanyu. Mũraika wakwa nĩ agathiĩ mbere yanyu. Na amũkinyie bũrũri wa Amori. Na amũkinyie bũrũri wa Amori. Na Ahiti. Na Ahiti. Na Perizi. Ndenda ũcokere ciugo icio rĩngĩ. Amũkinyie bũrũri wa Amori. Wa Amori. Na Ahiti. Na Ahiti. Na Perizi. Perezi. Na Kanani. Kanani. Na Hivi. Na Hivi. Na Jebusi. Na Jebusi. Na niĩ nĩ ngamanina biũ. Mũtikanainamĩrĩre ngai ciao kana mũcihoe kana mũrũmĩrĩre mĩtugo yao. No nginya mũcianange nayo mĩhianano ya ngai ciao cia mahiga mũmiunange tũcunjĩ. Hoyagai Jehova Ngai wanyu, nake nĩ arĩrathimaga irio cianyu na maĩ manyu. Nĩ ndĩmweheragĩrĩria mĩrimũ gatagatĩ-inĩ kanyu. Amen. Gũtirĩ mũndũ ũkahũna kana atuĩke thata, ũkahuna kana atuĩke thata bũrũri-inĩ wanyu. Nĩ ndĩmũkinyagĩria matukũ marĩa mwathĩrĩirio ma gũtũra muoyo. Nĩ ngũtũma kĩmakania gĩakwa mbere yanyu na ndume ndũrĩrĩ iria mũrĩkoragĩrĩra inyitĩtwo inyitwo nĩ kĩrigicano. Nĩ ndĩtũmaga thũ cianyu imũragĩre. Nĩ ngatũma magi mbere yanyu maingate Ahivi na Akanani na Ahiti mamweherere. No rĩrĩ ndikamaingata o mwaka ũmwe tondũ bũrũri wahota gũcoka gĩthaka nacio nyamũ cia gĩthaka imũingĩhĩre mũno. Ndĩmaingataga o kahora nginya rĩrĩa mũkaingĩha mũhote kwĩnyitĩra bũrũri ũcio. Tũthomere mũhari ũcio ũngĩ wa mũico. Nĩ ngekĩra mĩhaka yanyu kuma Iria Itune ndĩmĩikũrũkie nginya iria rĩa Afilisti na kuma werũ-inĩ nginya rũĩ rwa Farati. Andũ arĩa maikaraga kũu nĩ ngamaneana moko-inĩ manyu na inyuĩ mũmaingate mamweherere. Mũtikagĩe na kĩrĩkanĩro nao kana na ngai ciao. Mũtikareke matũũre bũrũri-inĩ wanyu nĩ tondũ no matũme mũnjĩhĩrie, nĩ tondũ kũhoya ngai icio ciao ti therũ nĩ gũkamũtonya mũtego-inĩ. Nĩ gũkamũtonya mũtego-inĩ na nĩho twarĩki. Ngai akĩmera mwakinya itũra rĩu munange ngai ciothe cia Peresi, cia Hivi, cia Canaanite, Jebusite, Moabite, all those spirit. Arĩkia kũmera ũguo akĩmera atĩrĩrĩ, mweka ũguo rĩ, na nĩ ũndũ wa mbere nĩ mweka atĩa? I decree nĩ ũgakorwo na a good health, lifespan, na Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũcio wothe Ngai arĩkia gũkũnengera tĩri ũcio, gũtirĩ miscarriagement na gũtirĩ barrenness. Ndĩkano anyita kiugo kĩu. Koguo gũtirĩ Gĩkũyũ nĩ gĩkoragwo na ciugo nditũ mũno. Gũtirĩ barrenness nĩ kuuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũgathata na gũtirĩ ũkahuna. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ ĩyo yothe rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ magekĩka ma kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa, mũndũ wa Ngai, na tũgĩũka kwĩra mama Wambo atĩ egwatĩre gũkũ gũtirĩ ngai ciaragia itũra rĩrĩ ikamũkiria. Iria cianakiria andũ arĩa angĩ, iria cianakoma andũ arĩa angĩ. Ona gũkũ nĩ tũkwagĩrĩirwo gũka na kirini kũrĩa andũ mararemwo nĩ gũkĩra. Bwana apokee sifa sana. Na harĩa ndamwĩra andũ a Ngai atĩ tũrenda kwaria mũthĩ tũgĩthiĩ gũita maguta maya baruthi meko maguta macio maya tũgĩita gũtirĩ mĩrimũ ĩgakora mũtumia ũyũ, gũtirĩ kĩrumi gĩgakora mũtumia ũyũ, gũtirĩ thĩ ĩkaingĩra na mũrango, gũtirĩ mbara ikauma na itũra cimũkore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, gũtirĩ mbara igakorera ciana ciake, gũtirĩ maithori magakorera ciana ciake, gũtirĩ mũndũ ũgoka kũmaringaringĩra mũrango, gũtirĩ kĩũru kana kĩũndũ gĩkamauma na njĩra. Atĩ kuma ũmũthĩ mũtumia ũyũ, no miscarriagement, no barrenness, no sickness, no battles or overcome her in the mighty name of Jesus. Nake Ngai akĩmwĩra kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ngamũ establish mũketherema thĩinĩ wa ĩtagwo atĩa Euphrates na mwena wa Mediterranean Sea. Na kĩrĩa kĩngenagia nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Ngai akiuga nĩ ngatũma magi membora mathi makĩingataga magi. Na kuma ũmũthĩ tũrenda gũgũtigĩra kiugo kĩa Ngai kĩhana magi kĩrĩa gĩgatũma ũru ume na nja ũmũkore kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ nginya mĩrimũ ya Misiri. Na niĩ ndĩrenda twĩtĩkanĩri nawe ũguo. Hakuna magonjwa ya Misiri katika ndani ya maisha yako. Hakuna magonjwa. Unaona leo wena rasta wale.
Murie muthuri ura wathamirie Githurai guku kiria Miharati akindwara Nairobi na rori tukimuruta twamurutira handu na thaa ici he is a strong man, health man, wina hinya no hoti muingi muno noguo niguo ndenda twitikaniri nawe umuthi thiini wa ritwa ria Jesu na ni hari itangi kunyita kiongo giki ndigithukia uguo njuge giki kiongo meciria matikaumira ota koro ya ngoma tondu ngoma kuhunjagirio tuko na muthenya nie ni ndarega na ndukuhunjirio ni ngoma ringi kuma muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ngoma hunjagiria mundu akamwira we nduri rucio rwaku we ndukahika ena muthuri wake heki ndwageire kuria ngoma ungikio ni andu ndukahikania uria ka ngoma roka kunjiguithia ndire na muturira wakwa kana rucio rwakwa na no ndamuthaitha andu a Ngai tondu ni kuri Ngai woyanaga tondu ni kuri Ngai ohandanaga arokuhanda muthenya wa umuthi na ndingikorwo nyumite itura riri na cifo imite itura riri na aria angi othe aya othe maumite itura riri na andu matiamenyete na kanitha mugima twena kanitha mugima twenda kwaria a new beginning and a new season from today thiini wa ritwa ria Jesu tukirugama nigetha tuhoe na twaririe tiri uyu nigetha tuthii na mbere na maundu maria mangi turenda kwaria kuma umuthi na andu Ngai agucia mangi akuhiriria ni makuhiriria rugame haha nao tondu Ngai witu ni mwihokeku githima giki kira mucereire ngwiciria kana nikio Rehobothu Eke ne Rehobothu Ngai munyo eke turenda gugita Rehobothu andie nike wakaruta ciugo tondu nikio ndoka kurikiriria nacio rimwe unduta ciugo kanua-ini tondu tuoka kuhingura Rehobothu no igwe ciugo icio tondu niagweta nikio ngwenda kuriki nakio thiini wa ibuku ria Genesis ati akenja githima kia mbere gigithiko akenja gia keri gigithiko nginya gikinya handu akenja githima gia gatatu agigita Rehobothu umuthi turenda kuga ni turenda okamuthuri mwana mugunda kana andu matiramenya uyu niwe mwana mugunda nona uria gutongoretie hiyo na kuguo tugika kwariria tiri uyu ati turenda kiugo kiu nikio ungirora haria thimu-ini niguo nyandikite Ndunyu Njeru Rehobothu na nikio nginya hindi tuona githima mai maria maragerera guku mwari wa ithe witu Rehobothu niho Ngai eheragia giconoko Rehobothu niho Ngai eheragia maithori Rehobothu niho Ngai eheragia ndeto cia nario iguru riaku giconoko wanagerera gicambio wanagerera kuonaniririo wanonaniririo. Let God give you a testimony tonight thiini wa ritwa ria Jesu. Reke Ngai akuhe wira muthenya wa umuthi reke Ngai ekire kanua gaku rwimbo o toria ekirire kanua-ini ka ndungata yake Isaac enjire githima kia mbere gigithikwo agigita Sitna akenja gia kere gigitunya nona gikorwirwo agigita Eseku gia gatatu agigita Rehobothu na nikio tuoka kuhingura Rehobothu guku thiini wa ritwa ria Jesu. Rehobothu ino ndikomagara na ndikarwirwo na ndikagia na mbara na ndikagucanirio ona tugithi gwaka guti handu tukurugamirira iyo kuigwa mundu auga mabati 20 thimiti 15 rori 5 cia mahiga mbembe cia kurio mabundi ni maririaga ngima nginya na ni mararihwo iyo nginya kundu mabundi mararihwo na tagwa ithe waya nginya mamu wao ni aneganaga muno no ndamuonera guku bona pesa sana na hano ndenda twitikanirie andu a Ngai ati from today there is a transformation. No mene mwari wa ithe witu no mene tondu uria werirwo no mene tondu uria unjui no nyarare tondu ui kuria nyumite no Ngai akinya gutumura githima kia Rehobothu acenjagia rwimbo ruothe na gukagia uira thiini wa tunua-ini twa andu. Biblia uga muthamaki agithi gwetha mundu wetagwo Isaac tondu ahandi nginya hindi ya riua ahanda hindi ya riua akigetha muthamaki ukuga reke tuthi tukagie kirikaniro na mundu wetagwo Isaac watakuja kukutafuta. Ndio kwa Isaac. Mwathani Ngai agoce. Isaac twina ake. Ndio wacio nikio ndiagethire na riua kuria kwa haraka ona tari itheru. Arona tari itheru. By the way ni waragwirire kimera kia waru. Na uriri ndendia ciagwa. Ciagwa cioka ngiri. Urigathage na Isaac. Ciauma ngiri 6 cioka ngiri 1. O hindi no wahanda miji ciaumira ingi tari kiri. Akora tuika twina kinya kwaya riu rendie no ri togoka haha togoka hau uguo ne kwaya kwa baruthi ino kuma na kwaya na waciro ndanoiga onake ndekwiritwo niona uria mehumbite wega
na pastor ni good request onoge tukikangera land breaking uhoere mutumia uyu ni tondu struggle yo tweka ya gwetha buroti ni irari na matimukenu uguo ni ngondo muririkana muno ono tugikaga uguo tureka ni otogwa arenja plot ya mbere iyo nginya sabe arauga no ugaga iroka yake no ni akinya Rehoboth waigua ngimwira no ndimunyite mutwe uguo ile atwarigire nayo ya muicori ni yendaga kwendio no mwanake ucio ri ndamenya kana nenda kwendia no ndaramenya wega rekera ibese ni ndia utao ni thai cia mundu njetereire ndore turenda popole ndarapopora already to confirm ruoyo the following day akihurira thimu ni muonire riu ukai riu ndi sawa riu koguo hena kaundu kau koguo no ego ikira thimo giakwa Ngai no agere njira o yothe angenda kugera bata nikiginyire na ninge ni ui muromo wakwa atona iguru rigitwara nyama gutagia njira uye kirathimo giakwa Ngai no agere njira yothe angenda kugera bata nikiginyire na ninge ni ui muromo wakwa tondu na iguru rigitwara nyama ritiahitagia njira. Hallelujah. Moyo hau mwathani Ngai agoce aigua kwa yaku yoyo hau ega no gukoyaga mwathani Ngai agoce ati kirathimo giaku no kigere njira yo yothe na niho ndenda twitikanie he witikio ndenda ukure thiini waku nona mari wa itho ucio wi muico waku uyu wi hau na ready ni my sister areke ndimwire uma niwe kihinga nda gwitu. Wow, she's the last born in our family but Yakoba he witikio makoretwo magikora naguo ucio wa kawaida ati thaici no metekerie nginya mundu no ariuke ira he mundu areraga Kenyatta mathiete kuona mutumia ongi aramwiria we ni uyi Ngai kweri we angiko ni uyi Ngai tondu mutumia ucio ararutwo mai bucket ngima akarutwo bucket ingi nuthu aramwira nie ni njui undu uyu tike undu ungi no Ngai ungi kuhonia nuguo niguo ndenda twitikerie mwana wa ithe witu he kindu ndenda guikara nawe thi ngwire ni kuri Ngai ucenjagia muturire uyu no akwire ndaritwo ni igunyu ndonjete ndanungaga kubutha ndiari rucio rwakwa ndaumaga igunyu mwiri ni urona ha giki urona ha nona giki kiara kia bishop giki kanyitwo nyamo nginya igatwikago ingikurutira guku but now ni undugamite mbere yanyu. God gave me a life. Ngai niwe tigana na fairo ciaku icio urathomithio ni ngoma wira ngoma fairo iria ciothe urari nacio ciakwa andu marakuona ha ona uti mundu na kiro no cio thutha waku na ndugakegera gacira kau agereire mbona apokee sifa sana na no kwa jamaa menya atiriri Ngai ndombite muthuri agoka gukugia ucio ndoe mubango wa Ngai hapana yeah kuguo hari na mwihoko na menya atiriri ni kuri muthuri na ni kuri kirathimo awaciro matengereire muthuri ndiuga waciro ndauga ungi ndauga waciro ungi wanya hururu waciro ungi atengereire muthuri handu eterere kirathimo na hindi ciothe ria nirio rithunduka na riri ona ngirora mugunda uyu nirio riri na riri gukira mbembe ndio kaniro no guo kuguo ria riothe rioka muturire-ini waku ri na riri gukira kirathimo kiu urona no weterero hanini kirathimo giuke uturana mitheko na gikeno thiini wa muturire-ini waku ndenda twitikaniri nawe na wairimu okorwo ni aitagwo wairimu mucirika wa gwitu ekuria Mombatha na niwe wira uria urutaga na kothi iria wikaga ha hena mucirika wa gwaku ngwiraga ukadiru nake physical na ninga diru nake spiritually na ndina matugikinya no mutheniri tu mweri wake July tugicoka ha December tondu nitukagera haha na ringi mitu ya ngano na ya ngimari Ngai atukinyania na ni atukinyaniria ri twenda ukorwo na kilo cigana onoko ti nyingi o kilo 89 ona kilo 89 believe nona kilo 89 I know irimu kono tumwe chance ya kwaria ha no akwire it is possible for you
to have that 89 kg. Yes. No kindu uranindika thaa ici ni meciria na ngoro, tondu icio nicio ngoma arathaka nacio nawe. Icio no cio ngoma arathaka nawe. Mwire everything macio maririo ranjira namo ndi namo ni homa ya gotora na ndi ngumenyuira gitunguru na ni kundekia. No anyita. So ndugetikire kuhunjirio ni ngoma. Ngoma angikuhunjiria wi muhinju mwire ndi mutungu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Akuhunjiria wi muku. Amwira anoreire thiini. Ya mwiraga ndi ni ndimeraga ndunguheire thiini gukira. You supposed to be positive upon your life. Yes. Na tondu Ngai witu ni mwihokeku. Turenda ku dedicate na tucoke tuhoere mwana wa ithe witu ni tondu Ngai witu ni mwihokeku. Na ni njui Ngai ni mwagiriru. Igolo ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uiyurite hinya na nikio ngoro yakwa gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu waonirie ngoro yakwa na holi njega oye gutire kindu kiega ingĩhoya njage handũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega ngoro yakwa ĩiyũrĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe rĩu ngũthengereire maitho lageria makumenye njiarwa ciothe nacio nĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai shalabaganda babose hallelujah holo yakwa Jesu hallelujah ugothengereire Jesu eoneweka galata Father umaitho lageria makumenye Jesu igolo maundu wegaye shalabagata baganda rababosi shalabaganda rababosi shiribina basika haya igolo maundu wegaye shalabaganda rababosi sherebena mayata baganda ribabosi sharabaganda ribabosi sherebena mayata baganda
hingũra kanua gaku twĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũhe nyina mbũi mũgũnda tondũ ũndũ ũyũ gathimĩkĩte guoko kwa Ngai. Mwĩre Ngai igũrũ rĩa maũndũ wĩ Ngai. Rĩu nĩ menyete ũrĩa wĩkaga ũrĩa endete Ngai. Ũhithũragĩria hitho makũmenye. Nacio njiarwo ciao nĩ ndathime. Ciana cia mũtumia ũyũ nĩ ndathime. Nĩ wega Ngai ona kũheana mũgũnda. Nĩ wega Ngai ona kũheana handũ ha gwakwo. Tondũ nĩ tũĩ ona nĩ ũkũheana material cia gwaka Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rabana mayanda maganda. Sharabayata makanda mayanda. Sharabayata maganda riba moze. Sharabayata maganda riba. Sharabaganda raba moze. Sherebena mayata maganda. Sherebena mayata maganda. We give you glory, my God. We give all praise. We give you honor, my God. Oh, my God. Nĩ mwĩkĩte mawega ona thutha wa kũgerera ruo rũrũ, ona thutha wa kũgerera ndwari ĩno, ona thutha wa kũgerera maithori-inĩ maya mothe na gĩconoko. Ngai nĩ ũkĩte ũmũgirie maithori, nĩ ũkĩte ũnyamarũre ngoro yake, nĩ ũkĩte ũmũgirie maithori. Sharabakanda mayata maganda riba. Sharababozeka. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Wega tũrũme ka ũthingu ũtanogaga nĩ gwĩtwo. Nĩ tuoka rĩngĩ nĩ tondũ wa nyina wa mbũi. Mwathani we mwĩhokeku gatũrũme ka ũnene. We nĩ ũmũĩ na marĩtwa make. Kuma gũciarwo Jehova nĩ kũrĩ andũ mathomaga nao haha na nĩ moĩ mathĩna marĩa agereire, nĩ moĩ ruo rũrĩa agereire, nĩ moĩ gĩconoko kĩrĩa agereire, nĩ moĩ ndwari ĩrĩa agereire. We kũnyitwo kĩa hinya Ngai na mwana wake Jehova nothe makagĩa ciana hamwe. Jehova Ngai ũndũ tikĩriga maitho-inĩ maku, tikĩriga maitho-inĩ maku. Ithuĩ ti maũndũ mega twagwĩkĩte nĩgetha ũgitĩre atumia aitũ, nĩgetha ũgitĩre athuri aitũ, nĩgetha ũgitĩre ciana citũ. Nĩ tũrona na ciana nini ikĩnyitwo kĩa hinya na gũtirĩ wega twagwĩkĩte. No mũtumia ũyũ Ngai nĩ wonire agerereio gacĩra gaka nĩgetha Ngai Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo, rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo. Ũkiuga ndwari ĩno Ngai ĩrwarĩte Lazarus ti ya gũkua Jehova no nĩ ya kũgocithia Ngai. Ũndũ ũmwe njũĩ igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũhotani we mũtũũrĩre-inĩ wake, we na njiarwo ciake. Nĩ twarega mĩrimũ ya Misiri, nĩ twarega irumi ciothe, nĩ twarega ndwari ciothe, nĩ twarega kĩeha gĩothe, nĩ twareria meciria make, nĩ twareria ngoro yake ĩkĩambie kuona tawe. Ramayanda bahanda shatamayanda baganda sharabayata baganda rekamayata ba shatamaganda riba shetebena maganda. Oi Ngai wakwa wanacenjia meciria ma ngoro nyingĩ. Ngai cenjia mamore wa ithe witũ atige kuona ndwari, atige kuona ruo, ambe one kĩama kĩrĩa wamũringĩra, kĩama kĩa mũgũnda, acoke atare kĩrathimo kĩngĩ gĩa kũgĩa na mũciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. O nĩ ũguo weka, ona ndwari no aone thĩinĩ wa Ezekieli 37. Ũkĩũria Ezekieli nĩkĩ ũkuona, akiuga na mahĩndĩ momũ na nĩ momũ mũno Jehova. Akĩmũria kana no macoke muoyo, agĩkwĩra Ngai ũkiuga. Ũkĩmwĩra ti nĩ ndĩnohoti, nĩwe wĩnohoti Jehova. Ũkĩmwĩra arathĩra mahĩndĩ macio, twarathĩra mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ, twarĩria Jehova Ngai mwĩrĩ ũyũ ũgwathĩkĩre, mĩrimũ yothe ĩgwathĩkĩre, mathugunda mothe na meciria moru magwathĩkĩre, mahunjio mothe arĩagĩrwo nĩ ngoma nĩ twamarega. Ũyũ ndĩkumĩra ũtakũwe ya ngoma kũmwĩraga nĩ mũrwaru. Mwathani mũini wa Rombe araugire arĩa arwaru tuge tũrĩ ahonu rĩu, arĩa tũthĩnĩkĩte tuge tũrĩ atoria. Angĩkorwo nĩguo mũini wa rwĩmbo araugire nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, mwarĩ wa ithe witũ nyina wa mbũi ũyũ ndĩrenda gwĩtĩkanĩria nawe ti mũrwaru. We wacokanirie mĩhũmũ yakwa na mahĩndĩ makwa Jehova, nĩgetha njĩrage andũ Jehova lava ndarionio igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ.
ndari operation ya roho mutheru reke kugie na uira ndemuire ndanonoke igura andu maitho thiini wa kanitha wa Gitengera ndanonoke onania kanza ona murimo uyu Jehova reke ogwathekere reke okuinamirire reke ogutee Ngai twakinya mugondo-ini uyu wete mwari wa ithe witu igai-ini riake Jehova nio twaririo onio nio twaririo operation ya roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. We speak the deliverance of God. Maroho mothe makumite thutha makurekie riu gutire opposition gutire kugiginyana ringi ni kuragiginyanirwo mugunda ukioneka tutikugiginyana tugiaka na kuma muthi bara ya kugiginyana ikinya muthia Jehova tugiuka kwa murateri uyu mwathani turenda kugatie Ezeku turenda kugatie siti na mwathani turenda kuhingura Rehobothu thiini wa mucii uyu ati ndukaga thiini wa ritwa ria Jesu twanyitania na ndungata ici ciaku hamwe na cibo Ngai uyu wanakũra itura riri na riu itura ria Ndunyu Njeru mwathani nyina aciro uria wehokeirwo ni thirikari Jehova ya Nyandarua kurwa na ndawa cia kulevya na kurwa na njejoi tunyitanĩire na thirikari ya Nyandarua na thirikari ya Matu-ini hamwe na barothi wa thayu uria ohete mũrigo uyu ni tondu Jehova wa mwari wa ithe witu na aria ithe witu na aria ithe witu ahunjia na andu anene na aria nini na aria amĩhĩrĩga yothe nigetha tunyitanĩre nigetha nyũmba ĩno yakĩke thiini wa ritwa ria Jesu. Riu Ngai kwa hinya na wathani uria utwete Jehova nituoka kwariria Ngai ciothe cia itura riri Ngai iria cianakiria andu iria cianarũa na andu maroho mothe mathiũrũrũkaga itura riri Jehova maroho mothe Ngai marageria tĩri ũyũ nitwamaruma nitwamatha kuma muthenya wa ũmũthĩ mere tĩri-inĩ ũyũ thiini wa ritwa ria Jesu. Tĩri ũyũ Ngai nĩ igai ria mwari wa ithe witu nĩ igai riake Jehova awĩgwatĩre thiini wa spiritual na thiini wa physical reke gwatĩre tĩri ũyũ Jehova ndũgakorwo na mbara ndũkarehe mĩrimũ ndũkarehe maũndũ moru marĩa manahingũka kũrĩa Ndunyu Njeru mũthuri ũrĩa wanamũhikia ndakamũrehera mbara gũkũ ndakamuma thutha nigetha mũgie Jehova gũtirĩ mũndũ ũkauma na njĩra agie mwari wa ithe witu kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩtuoka kwamũra tĩri ũyũ mwathani ndio twakinya haria ndeta tĩri ũcio Rehobothu mũthenya wa iyo Jehova wa Wednesday Jehova twarĩkia kuma Barothi TV Jehova ndaugire ndathi kũhingũra Rehobothu thiini wa Nyandarua na twakinya Barothi auga nĩ twahingũra Rehobothu. This is a confirmation. Rehobothu ndĩkoragwo na mbara Rehobothu ndĩkoragwo na mathĩna Rehobothu ndĩkoragwo na maithori Rehobothu ndĩkoragwo na mĩrimũ ya Misiri Rehobothu ndĩkoragwo na ikuũ Rehobothu ndĩhunithagia Rehobothu Jehova ndĩ miscarriage Jehova na gũtirĩ barrenness my God na kwa hinya na wathani ũrĩa ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kwarĩria tĩri ũyũ magongona mothe manaria matigataĩka mwari wa ithe witũ tĩri ũyũ ndũgataĩka ng'ombe tĩri ũyũ ndũgataĩka ng'ondu tĩri ũyũ ndũgataĩka ngũkũ tĩri ũyũ ndũgataĩka ũrĩmi o wothe ndũgataĩka gĩkeno kĩao ndũgataĩka thayũ wao ndũgataĩka riri wao na rĩu kwa hinya na wathani ũrĩa ũhete na thirikari ya Kenya Jehova ndoka kwamũra tĩri ũyũ na ndoka land breaking nigetha wakwo Jehova thiini wa ritwa rĩaku itheru ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo nĩ ndoya na hinya na wathani Jehova kuma ũmũthĩ Ngai cia itũra rĩrĩ magongona mothe ma itũra rĩrĩ mĩgambo ya itũra rĩrĩ ũmenye mũgũnda ũyũ nĩ wa mĩrĩ wa mbũri nĩ wa mĩrĩ wa Ngarĩ kana nyina wa mbũi thiini wa ritwa rĩa Jesu na rĩu nĩ ndamũra tĩri ũyũ thiini wa ritwa rĩa Ngai ithe sharabaganda rabaganda rabaganda sharabakanda bayata baganda nĩndakiria Ngai ciothe nĩndakiria mahinya mothe mũgũnda ũyũ nĩ wa nyina wa mbũi kana mĩrĩ wa Ngarĩ physical and spiritual thiini wa ritwa rĩa Ngai mũriũ raka mayanda baganda riba shata bayata baganda riba shete bena mayata baganda reka mayata baganda na thiini wa ritwa rĩa Roho Mũtheru. Tawara mfalme, tawara Bwana wa mabwana, tawara Mungu wa miungu, tawara Jehova, tawara mfalme wa ajabu, tawara mfalme wa wafalme,
tawala jemedari wa vita, tawala Mungu wa miungu, tawala jemedari wa vita. Neru mwathani mugundone twohorithia spiritual and physically, na tworekereria thiini wa grace iria ina baruthi mwathani ya kugura na kwaka Jehova kwetukira andu aya twendete muno na magatuika kirathimo kuri ithui. Jehova tukinyitania thiini wa kirathimo giki, ritwa riaku ritio na ritwa riaku rigocwo, na ritwahoera nyina mbui Ngai ni agutherema mwena wa urio, ni agutherema mwena wa motho, ni agutherema Jehova Ngai mwena wa irathiro na ithwiro Ngai toria turaga muoyo. Na riu twarekereria grace ya gwaka mugunda uyu toria Ngai uturaga muoyo, ni tuoka ni tondu wa land breaking Jehova, nigetha kwambiririe gwakwo kuma muthenya wa umuthi. Ni ndarekereria grace yaku thiini wa platform ino ya Baruthi TV, thiini wa ritwa riaku itheru, ukihuthira Baruthi Jehova as a platform, my God, ya gwaka kiwanja giki, ya gwaka mugunda uyu. Ni ndarekereria utugi Ngai, ni ndaria kirathimo, ni ndaria hinya waku kuri aria othe makwirutira mbeca ciao, kuri aria othe makwirutira indo ciao, kuri aria othe makwiyotha Ngai, ni ndaria kirathimo, ni ndaria hinya waku. Ri mwathani ni twarekereria tiri uyu wakwo njie gwakwo kuma muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Ngai ithe, thiini wa ritwa ria Ngai muriu, thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru. Mwathani tiri uyu wakike na nyumba ino irike kuogoci na gitio kia ritwa riaku, na ndugarugame mwaka uyu. I speak speed anointing, I speak speed anointing, I speak speed anointing, I speak speed anointing, I speak the speed anointing. Biblia kauga ndari muhutu mutiaheire gia kuria, ndari munyotu mutiaheire gia kunywa, ndari njaga na mutiaheire gia kwihumba. Na riko nimakoria Jesu niri wari gwitu, nake ni akamera ni acio ndatumire kuri inyu, na wangi ni akamera ndari muhutu mukihe gia kuria na gia kunywa na mukindora korokoro-ini. Nake Jesu amere ingira gikeno-ini gia tene na tene. Mwathani aria othe makunyitania na kirathimo giki, Jehova reke Ngai umarathime. Uga muteithia wa muthini ni wanyitaga ngwatio Jehova, na koguo angigagwita hindi ya thina ni ukamuririkana. Riu Jehova ndarekererio tugi waku na hinya waku, reke Rehobothu igithii na mbere gwakika Jehova, andu ayo umatumurire Rehobothu thiini wa miturire yao, aria mang'ang'anite gwaka miaka mingi, aria mang'ang'anite kugura migunda miaka mingi, aria mang'ang'anite kuhikana kuhikania miaka mingi, aria mang'ang'anite kugia document miaka mingi. Jehova, through this grace reke mamukire kuogoci na gitio kia ritwa riaku, na ni wega-ini waku Ngai na wa Mũrungu Jesu Kristo na wa Roho Mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Tupigie Yesu makofi mazuri in the mighty name of Jesus. Na so officially mugunda uyu physical spiritual officially ni twatangatha no amore wa ithe witu thiini wa ritwa ria Ngai ithe, thiini wa ritwa ria Ngai Muriu, na thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru. Mwathani amukire ogoci. Asante sana. Kwina rwimbo utine ayo tagela nogyo kakomera mwoko yoki oi nego tena nesmo okay ya vedureira aido tomile urule onia erija Samaria kwingaragu nakaruika wa morire athie Sidoni kwa mutumia ndigwa watu akwa bararia ndororanagia mundu aciarirwo kuna ciarirwo no areretwo thomete nginya ihinda riaku rioka ndungitira na ithuĩ ndwatumire iguru rĩhonia Elija Samaria kwĩng'aragu na karũĩ kawa mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mutumia wa ndigwa Aisiraeli monete mũthiro makuĩrĩrie iria rĩrĩa itune wĩkĩriga wanyitĩrĩire maĩ mwenayo makĩringatha na ithuĩ ndwatumire iguru rĩhonia Elija Samaria kwĩng'aragu na karũĩ kawa mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mutumia wa ndigwa.
Hallelujah. Hallelujah. Twatira Ngai atwagoca ritwa ria Ngai tondu Ngai witu ni mwihokeku. Good. Ni twaruta igongona tondu tutihunjagia tugacoka tukahunjuria uria turutanaga noguo tweka. Ndaruta igongona on behalf ya Mary Wangari kana nyina wa Mbui tondu mugunda ndu break agwotheri ndu anoitagwo theri koguo ndaruta igongona on behalf gucino ni kia wanyania message na thimu yakwa na Ngai amukire goci mwathani taria turaga muoyo ni ndamukira igongona riri o toguo muini wa rwimbo atutongoria korwo Elijah ndarĩire kwa mutumia ucio wa ndigwa mutumia ucio ndangiaturire muoyo na ndangiarathimirwo Jehova na igongona rĩrĩ arutwo nĩ barothi mwathani nĩ ndariamũkĩra reke kĩgongona gĩkĩ gĩtũre kĩarĩirie generation to generation nĩ tondũ wa ũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ waku Ngai no wa mũrũgwo Jesu Kristo mwathani nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. To God be the glory. Ngai witũ amũrathime na ndacokeria ngatho ona team barothi na gwikira nginya nguo cia kwaya ya barothi no ko rwimbo rurera watongorio ni rwa muhingica rwa mwisho but we are trusting God. Kwaya ndarutitwo othe ndarutitwo yothe na twacokeria ngatho ando kwa meguru manyaga. Amen. Mugunda ni ucio no anointwo he kindu ngenda kuri muthuri ngeithia muthuri murata wakwa ningugwethete he undu tuteka mugunda wina ciro wothe ni magutunyite mbeca ciaku ni umarekereire mugunda na kirathimo kugo mugunda ni uneanite yageithie mutumia uyu haleluya nigetha ake wamukire so oguo niguo wamukira mugunda urendio ni muthuri uyu na ndari na bara na nduri na cira nduri na uto wothe muru na kuma muthi mugunda ucio physically and spiritual it belong to you. Good. Na nikio twi haha na document ici ciothe uria Ngai aturaga muoyo uyu niguo mugunda wa mwari wa ithe witu. Yes. Ni wa kundu wetagwo Nyandarua. Yes. Neno ritiratathi ni certificate tidiga akumbuka na ndege wakinya kuria embassy uragio kana uri title D na ici ni document cia transfer na ici ni document cia transfer. Yes. Kugo officially uria Ngai aturaga muoyo kamuthuri uria Ngai aturaga muoyo tunengere mutumia uyu hamwe nawe. Yes. Nigetha amukire mugunda uyu hamwe na barothi tondu undu ni wikikite mama ciro ni oragira maundu mangi no ni ya kamera tigirite ni kanitha wao ni kanitha wao twendete kamera ningi haria ararĩire tutioi ni kanitha wao ngimona hani kurigo karathomire ningi iriku. Amen. So mwathani ni twanengera mwari wa ithe witu Mary Wangari taitũ ĩno kuma kwĩ mwene spiritual and physically thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tiri hĩndĩ mũgũnda ũcio ũgakorwo na mbara rĩngĩ gwatĩra mũgũnda na barothi Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩka maũndũ mega na Ngai witũ no ngĩhota gũkũrĩha na mwĩka maũndũ mega nĩ mwarĩ wa ithe witũ tũtiendaga kũmũgeta mũno na nĩ wa kĩrathimo mũno mũndũ gwĩtwo Mary tondu ndoigite ndigakira ungi ni aregete ni ndi muira na ngimwira akijapana akija mambo ya charity nimemalizana naye na niwe eheria migiko tere ekagiro hindi ya covid mukamutikaingire Nyandarua niwe wamieheria uri uri toingira thĩinĩ wa charity officially ndekirite migiko yo ni ruo ruria twanagerea tukiruta wira uyu no Ngai ndoigite tutikagerera ruo tungĩtĩkia ũguo na tumenye ati Ngai ndoigite tutikagerera ruo tukiruta mawira maya ri ngwĩciria ũyũ tiguo wĩruo mũno gũkĩra wohunjia. Hujia. Mwari wa ithe witu uyu ukana nini? Uri my sister. Uraugire atia? Ngwĩraria nigetha nginya ũhoro wa Ngaruiya ri no tũtarĩtwo handũ hataumũkanaga ngwĩciria rĩu namenya rĩu we mũndũ sister mũiguaine mũno na brother. Mũndũ akĩreke wa Ngaruiya ũria thaa ici. No yende naja naja mutikaigire mitambo-ini aria makomentaga mitambo-ini tiganai nao uyu niwe wina nja yothe mundu agore mundu agukore na amuone na ukena kibande kia muciari na kia guka wanyu na guka wanyu akwandikira marua riu ri auraugire ati horo wa hujia haya barothi ndeugaga horo wa utungata wiruo na wi maithori tuna Pastor David tukoragwo nake Ruiru ni ahatukiire ngionaga ngamuririra tondu wa ni thogora
ndori ya ore haria kwa Kairo marauga atiriri muhunjia wira wake no kuoya sadaka bwana sana yewa rĩu ngũmũragia atĩrĩrĩ mwana itũ we woire ũtungata wĩ mũnini kana woire wĩ mũnene tondũ ũtungata ũyũ nĩ ndona nĩ mũritũ anjĩra oire mũnini ndamwĩra mwana itũ ndoete mũnini ũcio wa Rũirũ anjĩra aca akũnjĩra ũcio wa Rũirũ ambia hinge kanitha ambia arere twana acoke akaigwo mwĩtwo na harĩa thutha nĩ kũringana na maũndũ marĩa tũkoragwo na marĩa tũkoragwo namo. It is not easy. Ona ngĩũrio ndĩrangĩenda gũtuĩka mũtungatĩri ingĩenda niĩ hakwa anjĩrio na ngĩhũrwo ona rĩo nĩakorwo no wega wanyu rĩ Ngai nĩamũrũagĩrĩra niĩ ũyũ wakwa rĩ no mahunjia marũagĩrĩrwo nĩ Ngai tũrĩ Ngai niĩ ndirĩ mũhunjia koguo ngĩruta wĩra ũyũ rĩ andũ aya othe no mangarũrũke thaa ici moige matinjũĩ barothi no wĩhithe na hau ũmanyite rĩu we wĩ no ũyũ ndangĩruta kara ndingĩruta kara ndingĩaria ũru angĩkorwo ũguo ti ũkoragwo na no nginya aya ona niĩ nĩ mangarũrũkaga tũtiakũria wake arumu 6 na no moigire anjĩra atĩrĩrĩ woyaga mũcirika ũkamũrũgamia ũkaingata ngoma kwao ũkamũrũgamia o hĩndĩ ĩno agũra ngari rĩ akuga mũhunjia ũcio ti mwĩte kanitha ndĩ parking ndĩ na parking ona ti mwĩte ndathima maguta marĩa namo rĩ nĩ marĩ miss nĩ arĩ kĩogo na rĩu ndĩ mũkinyĩra na mbara rĩu ũtũraga na ironda na hunjia othe matũraga mũtũrĩre wa maheni na nĩ ngũmarĩrĩrio mũthĩ pastor othe matũraga na mũtũrĩre fake life tondũ okaga ararĩire na akamwĩra God will do a miracle ũmũthĩ no nginya tũinũke na mũndũ mũtu wake na gũtirĩ akahũrwo nĩ mũtumia pani 3 agoka akauga mũroraria thayũ gwĩ thayũ hallelujah gwĩ thayũ ona mwana hunjia ingĩ makĩrĩra marĩaga nĩ mathĩna ti hinya Ngai gũcuka hallelujah bwana apokee sifa sana nĩ harĩa maigua ngoro ciao nĩ ikũhingũkĩra na Ngai witũ ũrorio kana ũrĩa mũkimo ũrũ no uma na mũkimo ũyũ ona ndakũrĩ harĩa ngari-inĩ ona ndio atwĩte ngori ya mũkimo waku ndika nĩ warĩte nĩ cabaci juice utie kĩndũ anginyagĩria ũngĩmũtũma ndangĩnginyanĩria nake ũngĩhutia nĩguo kũmenya no ahutia horu ũyũ nĩ ndĩtigagĩra ta mbara ya mwĩrĩ na kĩroho na mũcirika wa kũrĩa Rũirũ nĩ ahũraga andũ mbara ya mwĩrĩ akauga nĩ makũiguana na Ngai rĩu anjĩra ndamũri nĩ kĩ ũrũaga akanjia hapana Jesu arĩ na Petro na Petro matiandiraga na andũ na mahoya mandira na mũndũ na rũhiũ na mate magũtũ Jesu ni ndĩtemaga ũkahonia no twagĩtĩkĩra macio mothe but we thank God koguo barothi tiga Ngai onire agwĩka maũndũ mega kũrĩ andũ makũmenagĩra tũhũ ndikwĩra kwĩ mũndũ wamenyire tondũ ũyũ nĩ ndĩmũnengera anyitĩra maguta hanini nake ũngũ nate gwĩtigĩra nĩarũgamĩte wega na nĩ ũkuaga marũirũ kũrĩ ari no nyita ngĩkuhĩrĩria ndona nginya na kũrĩa ndangĩenda kũmakuhĩrĩria kana ndangĩenda na nĩ ndakwĩra atĩ no kuwa by the way no korwo arũgamĩrĩire maũndũ maingĩ kũrĩa Rũirũ kari hakuhĩ na mũtungatĩri na nĩ twendanĩte gwitũ mũno as a brother and sisters ndũngiuga nĩ tũciaranĩirwo hamwe no ugire nĩ andũ mahikanĩtie hamwe but we love one another na tũtihithanaga maũndũ na ũngĩhutia no ahutia ũrĩa na nĩ tũcananagĩra na nĩ tũroranaga ta rĩu nĩ maronia ndahĩnja na matiramenya nĩ mahoya tũrĩ ndahĩnja maroka mena my sister ũcio ũngĩ kwarĩ Tuesday ũyũ ĩngĩ nĩ ũgũtwĩra nĩkĩ gĩkũhĩnjĩtio ndiamwĩra nĩ ciana ndĩrĩ wa ciana nyingĩ na kwĩnyerekia na kĩjambo tigana kwĩhinga na Jesu alifote niĩ nĩ stress we nĩ stress nĩ kwĩ andũ inoragia na kũrĩa andũ ihĩnjagia ta mũrata wange ũndaigua riũa so naigua yothe manoragia nĩ stress acio ndĩragwo nĩ stress tũkĩmenyana ndari ũũ araimbire tũrĩ o nake nĩ mũthuri nĩ mũthuri ndahĩnjĩtio nĩ athuri ũrahĩnjĩtio nĩ athuri anaigua ti mũthuri nĩ athuri statement ya reke tũnyite auga arahĩnjĩtio nĩ athuri so Ngai witũ agũkũririkane na rĩu Ngai akũhe thayũ ũhikio nĩ mũthuri etagwo Jesu no Jesu ndaheanaga twana tũheanagwo nĩ athuri a gũkũ thĩ ũguo angĩkorwo ũhikĩre athuri a gũkũ thĩ to God be the glory andũ aya nĩ tũmendete mũno no ngũkwĩraga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ tu ta rĩu no ũguo kũrĩ andũ mauga Ngai kaĩ pastor eka jokes ũguo niĩ nĩkĩ ndigũcoka kũmũthikĩrĩria rĩu nĩkĩ ndameka ũkanjĩta dedicate mĩgũnda ya Maina Marĩrandi pastor nĩ ambiri kwendia mĩgũnda na Ngai gũtuĩka buroti ona kamwe nyendete nĩ barothi wanjikiri riko na ũkanjĩra wĩyũmĩrĩrie ndegũikia riko nĩkĩ na mĩgũnda ũkĩhoerwo nũ nĩ twĩkĩhoera ithuĩ mauga kũhoera mĩgũnda nĩ ngoma
no ucio mundu ucio uga uguo ndari mugunda ucio ndari mugunda ucio uga uguo ndakora uguo tondu ndatumirwo message ngirwa atiriri riu ni turona togwite guringana na uria murari maridi muradedicate migunda we wako dedicate migunda na mundu ucio nikara nyumba mugi uguo tondu nyumba iko meirio mugunda no njuri barodi ngobude ya raidi producer ne gutineti riu ri tucokeria Ngai ngatho kundu guku ni kwega muno Ngai atuheriera mbura gukite ametiria tondu akirathimo kia mutumio mami witu riu ha niho turagwakira na akini aya urerorera haha marakwirorera haha ni ukumera kaundu kuhiriria haha kio mothe kunyitira microphone kuhiriria maririe Ngai amurathime na Ngai amwike wega ni ndiri undu ingihota kuga tiga njugire Ngai amurathime Faroti na timu yaku yothe Ngai amurathime ni weciritie ni ukagia mugunda handu acia ona ndie ndeciria igwaka ona ndie ndeciria handu ingiaka ukumera atia Ngai amarathime tondu ndiri undu ingihota kuga ona ndiri uingi maheke Ngai aromarathima ithuĩ kĩrathimo kĩu nĩkĩo tũrabatara koguo twacokia ngatho mũno makĩria hana ho tũgũgwakĩra na koguo ndona haha ona rĩu ona ũngiuga ũkũrara ho ũke na tent nĩ haku gũthiĩ mũndũ wĩkũria kĩũria mũthenya ũmwe kuma buroti nginya gwaku kuma nyũmba ĩraura ndũrĩ kuma pati ũraingĩra ũtarĩ gĩtanda no rĩngĩ na tũgũkũrire nĩ mbere kuma hau nginya gwaku rĩu koguo arĩa moigaga gũtirĩ Ngai merute na rũgano rwa mũtumia ũyũ na Ngai nĩ mwehokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩu koguo inyuĩ mũratwĩrorera gwaka nĩ tũgwaka nĩ tũrabatara mahiga nĩ tũrabatara mũthanga nĩ tũrabatara kagoto nĩ tũrabatara thimiti nĩ tũgũbatara mabati tũgũbatara itangi rĩa maĩ tũgũbatara ng'ombe ĩrĩa tũgũtiga mũciĩ ũyũ nyeki nĩ nyingĩ gũkũ gwĩciria gũkũ rĩ wana ya mberi ĩrĩa ya njirani kamũiria kinyĩte kũrĩa kwayo nĩ koguo ko wĩ haha na nĩ ũraigua wĩna neema ya kuga nĩ ũkũheana mabati 20 nĩ ũkũheana thimiti 20 nĩ ũkũheana rori ya kagoto ndũkuma kũria roima nĩ ũkũheana kĩrĩa Ngai kũiguithia nĩkĩo ũrenda kũheana ngũcio no twĩre tũrĩ haha secretary haha thikũ icio arakua tablet ndarakua ibuku no nĩ ibuku nĩ ramũtera time na no riurĩrwo kĩrĩa andũ meranĩire kĩriganĩre arona kuga tablet na thimũ nĩ kũgwa ko wĩ haha na nĩ ũraiguithĩka mwaka ũyũ tũkĩwambia nĩ perimeter wall nĩ yaku Irio kuri andu megwatagira irathimo inene kwihota kuga mundu ga perimeter wall yothe nĩ niĩ mahiga marĩa mekuhuthika thĩinĩ wa perimeter wall nĩ niĩ angĩ moige mũthanga ũrĩa ũkũhuthika angĩ moige rangi ũrĩa ũkahuthika angĩ moige furniture ĩrĩa ĩkagũrwo mũciĩ ũcio itanda ikagũrwo mũciĩ ũcio rĩu we welcomed gukorwo gĩkogwo tondũ nĩ twa launch na nĩ twahingũra mũgũnda ũyũ na nĩ wetĩkĩrio gwakwo na nĩ wega andũ merute na ũguo tweka atĩ ndũkanaingĩre mũgũnda-inĩ waku wambĩrĩrie gwaka nĩkĩo wona mĩako ĩgĩkwama ũgathiĩ wambĩrĩrie gwaka ũgabutwo wĩra wambĩrĩria gwaka biacara ĩkahara wambia gwaka muthuri akora na mbia ũgaka foundation ĩgaikara ũguo keraga andũ niĩ njakaga o hau ũgatũra wĩraga andũ wakaga o hau ũtarĩkagia ũkaigua andũ mambia twaigua nĩ ũrakarĩ gwathire atĩa nyina wang'ania mũtigane na ndeto icio rĩu nĩkuo ngugaga atĩrĩrĩ ũkeherera story tondũ wakire foundation mwaka ũkĩrũgama no nĩ wĩhe handũ wakwamire na ũtekire koguo nĩ wega twĩrute nĩ koguo na Baruthi nyambe ngwĩre tũrehetwo tũhaha Baruthi tondũ nĩ gũcerwo cerete itũra rĩrĩ gũkũ nĩ tũingĩraga mũthingi thĩ koguo gĩka mathabu ma gwitũ rĩ tĩri wa gũkũ gwitũ nĩ wa kũrĩmwo ti wa gwakwo ona kũrĩa gwitũ Nairobi rĩ cotton ĩrĩa ĩkũu rĩ twambaga kũmĩeheria tũgĩcaria ihiga na thĩ na tũkĩingaingagĩra kidogo rĩu tũgĩka mathabu rĩ tũmenye nĩ tũraikoroka thĩ nĩguo Wacirũ no ngwenda ũgeithanie tondũ ithuĩ na pastor tũtioĩ mũtumia ũyũ we nĩwe wantũreheire gwĩciria nĩ ũkuga kiugo kĩmwe no kwari ũrũgamĩte ũkatu nĩgetha ũgeithanie na nĩgetha nĩ inyuĩ ngũtiga gũkũ mwĩna Madam Sub Chief nĩgetha mũkorwo mũgĩka atĩ mũkĩrora maũndũ ma gũkũ na nĩgetha site ĩno nĩ njũĩ mabundi no rĩrugagĩra ndũriumaga site
nginya mutumia tuike ni agia uikaro tondu we niwe wanjirire he mutumia na handi enda turore na ndenda indo iria cikuhenwo haha hamwe na kiria tutigitie thito itu ngeri ugo secretary ni bataire kumenya thito itu ina ki koguo tugika maundu maria mangi mothe tugwika ona itana mwira thito ina ki okay Weithi daurira uri urenda kumaanisha mundu no oke inbox yakwa no igire haha twandike na no ahuthire thimu iria gwikirwo haha nigetha undu ucio korwo ri mwega bonegere Waciru abo mageithie na ihenya murega eroreria Baruthi wa Thayo TV turekenu muno niyo na ndari go ingiuga atia ni Wangari ndirakuite murigo wa Wangari ta wi wakwa na ndiraigua gatha muno no Wangari waigua atia ni kwigwatira kuria gwi gwaku ndakena muno na ndera Ngai ni wega ni kuri Ngai wa ihinda ringi aria marakunyururagia ri mbere Ngai waku ni okite niguo kana ndrona gwa Wangari ni ndimukenu muno Baruthi Pastor Ngaruiya na mwathie mukinyirie maina marira ngatho citu ni giko kinene muno ni tukenete muno na tuma toke na ndu na riu aya ti ale Baruthi meyugithagia wabici ya governor ne njirire ne gutuhe mahiga rori imwe haya moke riu tugucoka gutangatha kindu gitagwite site iyo ndeigana kwa igana asa iyo TMC aria mukaha makauga urio heanire mahiga mau Uriucoka gwitikiria uheane announcement uyu hatu igana kwa igana Baruthi ya tuheire mahiga karori kau na ndamwira no wega na umoke haha magia no ndungi mathire gwika ni tukenete muno mundu wothe ongeigua tu ni akwirutira guteithia wake ni agerere thuru Baruthi gutire kindu kianyu gikura na Baruthi tukuhakikicire uria wothe ukwenda ground gwikwo twina Madam Chief haria ni ndenda karagita guku karoke rucio na niguonete survey ario iria survey ario haria ne aroketire bacon cia kwa inya ni ukuonia very good ni agukuonia na he mutumia ngwendaga tuhe kahindo na Madam Chief agiukiraga kwaria mutumia na nguo cia white ni kasi ni oyo na matiramenyaga rugano rwa Wangari tondu ario ni thina anjirire ona tari andu au aragia ni ndiraguciri mutumia uria ndiramwira tondu ona family ri no enda kumenya kuria Wangari athie matikauga kwi maundu tureka mwana wao mataramenya nikirona ni njukire na mutumia uria nio kiarie handu ha family yao na ni ndimukenu muno Baruthi wa mire ukawarie cigo nini na Waciru ngimunegira microphone ndoi protocol aheagwo aria agabunja protocol ona guo ngwendete gukwira tondu Waciru no ngekana ngiro microphone abeke ngutairie tigicambio tigicambio ndie ngitwakwirio ho irio ando hivi ri Lina kega Ugara dia ndio kaire kore ne ndoigwa guo nigetha riri maundu mangi menda makamba makaririo keheri-ini andu matikoria atiriri andu marariku ona riu heci ule tungiuria ha turemwo ni gucicokia koguo andu ni menda kwaria keheri-ini before mokite riara-ini nigetha magebanga wega no tu ni akigwetu eri ni agiuke nigetha matwire maraturaga ku moke mauge maraturaga haya uka ndeiganira ini nigetha riri ni kwendaga procedure kidogo nigetha riri ndahota kumuria ciuria haha ige hihi mwege ni ndamuonera koguo niwe gatugebanga kidogo riu koguo ri Madam Chief ukatu nigetha ugeithanie na nigetha warikia kugeithania tuingire andu hangi aguku Baruthi Ngai na kuhotanire kinya Chief no wakwa no wakwa thank you muno ndamugeithia inyuothe ara murerorera Baruthi TV muthenya wa muthe na ni ndi mwega makiria mothe Jesu ni mwathani karitie ngoro yakwa ina thayo mbere ni gucokia ngatho ni tondu wakinyagia hau tukinyite na tukinyite haha ni undu wa unyitaniri wa Baruthi na acio eroreri na Pastor Ngaruiya ona acio angi nio matukinyithitie haha mutumia utimire Wangari aturite ari itura riakwa ria Ndunyu Njeru na ni area assistant chief wa Ndunyu Njeru niyo witagwo na Ndarathi na guku turi ni neighbor guku ni mukungi na ndauga ni tondu twambaniririe na inyu no nginya njuke na nigetha nyone haria Wangari aroka
na nigetha ona ni ndiri ona kuu to ni neighbor ni ndiukaga ona kumurora ni tondu uguo mwirutĩire kumwakira kinya nyumba Ngai aromũrathima na amwĩke wega na amwaramirie mĩhaka uguo twĩ hamwe mũno rĩrĩa mũtarĩ kuo twĩ na Wachirũ tũrĩũkaga na tũkamũrora na arata acio angĩ tũgoka tũkarora ũrĩa araikara okorwo nĩ ũhoro wa kũrĩma ona tũrĩũkaga kinya na Wachirũ tũkamũrĩmithia mũthenya ũmwe na tũgacoka tũgathiĩ na tũkona ũrĩa araikara Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ tondu kinya no ũhoro wa bathi hau nĩ ingĩariganĩrwo bathi nĩ mwaheire wĩra wa gwetha birth certificate nĩ ndaciethire o mũthenya wa Jumaine koguo birth certificate ciĩho na kinya na maũndũ macio mangĩ ma twana tũu tũngĩ ona tuo no tũgũcurikĩrĩkĩra nĩgetha ona tuo tuone nĩ tuona bathi thengiũ mũno Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asante sana. Good. Rĩu rĩ pastor nĩ ndona andũ makĩũria tũraka nyũmba ya rumu cigana. Yes. Mũtumia ũyũ ena ciana ciake nĩ mũgwanja nĩguo ũyũ wa mbere nĩwe wĩna twana twĩrĩ. Haya ũyũ mũkũrũ ena twana tũigana mũirĩtu twĩrĩ ena mĩaka igana? Ena mĩaka 17 ndĩgua nĩ hĩndĩ ya 18 akinya 18 mwaka ũkana next year mwaka ũyũ nĩguo arakinya 18. Ũngĩũria madam chief acio tũmetaga maina nĩ kairĩtu ka mĩaka 17 na kena twana tũtũ na andũ matikauga no kũmaramara karĩ kũmaramara karĩ mĩhang'o-inĩ ya gũteithĩrĩria mamu wao kũrera tũtũ gakenyitwo Ngai gwetha koguo tũraka nyũmba ya andũ ciana 10 koguo tũraka nyũmba ya ciana 10 na rĩu koguo nyũmba ĩyo rĩ ndĩrageria kũmĩrora ũrĩa gũkorwo ĩhana tũngĩka nyũmba ya rumu ithatũ rĩ mamu wao tũtingĩmũiga na ciana kĩakorwo rumu yake na kana gaka kanini mũirĩtu ũyũ wakinya mĩaka 18 rĩ ndangĩikara tũtũ nini koguo rĩ nyũmba ĩyo ũbatara rumu cigana? Ndĩcia rumu 4 rumu 4 nigetha hena table room hena rumu ya mam na kana kau kanini hena rumu ya ciana ici ingĩ na rumu yoyo first born yo wena twana twĩrĩ kucio nĩ rumu ithatũ na table room. Haya nyina Wachirũ na no amenya ũrĩa ndete kũrũra gũkũ akĩnyita njohi na cibũrũ mangĩtukĩrwo mangĩkomako nake tũ nĩ amenyerete ndumari gĩtoci kĩho tũkũmũgũrĩra Wachirũ ndamenyerete nduthi ya kũrũra nduthi ta iria ciaheagwo andũ a Kenya Power ona macibũ nĩ makorwo na nduthi ndio ciathire kũ macibũ maya o me thugwiti me ithikiri nĩ koguo rĩ tũngĩaka nyũmba ya rumu ithatũ na table room icio nĩ rumu 4 ndĩreci nĩ gũkorwo ĩ njega nĩ njiganu mũgeni okaga koma sitting mũgeni no akome sitting haithe ti hega okay rĩu rĩu ndĩona atĩrĩrĩ tũtigacoka gũkũ gwaka nyũmba ya mũgeni we'll never come here to by the way twana nĩ tũigana tũmwana nĩ tũigana tumwana hamwe na kau ka boy tumwana tuna kamwana first born kĩana mĩaka igana kamwana karĩa karĩ kũrũ 16 abotige 14 ge class K atithoma kaguno ko ge class K okay nĩ kagimarĩte 14 kaguno ko kagimarĩte rĩu kagagĩcokia cukuru thaa ici gagĩthiĩ kĩ no gathire 3 we mĩaka 14 na 3 rĩ katamwethera kothi yo ĩrĩa angĩka ucio abatara kothi ya welding kana kothi ya gũthondeka kibikibi atangĩtĩkĩra ona gũcoka 3 ona mũkũ macoka 3 ĩmagie ũkĩhũra ciana cia 3 na tiga kwenda kũhũra ciana cia 3 we mũkĩra mwana wa mĩaka 16 mĩaka igana 14 acoka 3 rĩ reke ũcio athi kothi that means there goes another issue koguo nĩ ũbatara rumu extra rĩu ũcio ũkĩmũiga na ciana ici ingĩ nĩgetha imwana ciothe iria ũhũthagĩra nyũmba ĩrĩkũ ona ũyũ abataire actually ona kũgimara aingĩre rumu ĩyo nĩgetha tũngĩkagimara rĩ tũkaingĩraga rumu ĩno nĩguo twagimaraga tũkaingĩra rumu ĩrĩa my brother araikara koguo tũgũbatara rumu 4 na table room ko nĩ rumu 5 yo ya yakwa nĩ yagĩkinyanĩra haya
icio nĩ itanda ithano ndenda twikage mathabu kinya ma furniture wise no riu ri kumwe nĩ gũbatara double decker especially room ĩno twana tũingĩ gũbatara double decker ndenda mwikage mathabu inyuĩ mũranjindorera nĩgetha mũndũ wa double decker yumĩragie tene koguo no wandĩke hau double decker nĩ niĩ ngagũra room icio ingĩ ciothe nĩ irabatara itanda koguo icio nĩ itanda cigana icio nĩ itanda 4 na double decker ĩmwe nĩguo itanda 4 na double decker ĩmwe na ciana tũngĩtara ciana cia tũhĩĩ nĩ tũigana koguo ĩyo nĩ double decker ĩmwe haya tũirĩtu nĩkĩndĩga atĩ pastor weheria mwanake ũyũ akorwo rumu yake kando tũne gũkĩgimara rĩ gũgũtigarwo tũirĩtu twĩrĩ na tũhĩĩ tũtatũ ndĩreciria tũnini actually koguo tũtingĩcia rumu kia igũrũ gĩkomwo nĩ tũirĩtu thĩ gũkomwo nĩ tũhĩĩ ĩni no barothi generation ĩrĩa twĩna thikĩrĩria manene harĩ marathi meheranĩtwo tũmwana tũrathi tweherete tũgathiĩ rumu ndakwĩra generation ĩrĩa twĩnayo rĩ nonĩa kana karauga atĩrĩrĩ daddy said I have no boyfriend kana kau kanini ateko ũyũ nĩ mũciĩ mũrathime twaita maguta tũkũrĩte ũguo actually ngwĩciria nĩ mũrerere ciana cingĩaga kwarĩrio rĩ hau nĩho thĩna ũkage tũgĩkũrĩte ũguo na ithuĩ na tũtigũkiuga atĩ gũkũ nĩguo gũgĩkorwo gwĩ tofauti na kũrĩa kũngĩ atĩ tondũ nĩ twaingĩha rĩu koguo rĩ rĩu tũtingĩaka nyũmba ya rumu 10 koguo tũgwaka nyũmba ya rumu 4 na table room hiyo imetosha tũrĩa tũkwaga tũkome table room kana atĩa ningĩ kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩnene kũruga nĩ gũgwakwo kariko kando ndĩ gũkũ nĩ gĩcagi gũkũ nĩ kũrĩa no nginya gwakwo kariko kando koguo na kariko karoranaga na nyũmba nene nĩ koguo kariko nĩ gagakwo kando gakĩrĩa thĩ hapana barothi ngao salon no ũguo nĩguo mũndaraga haha mũgacoka mũkoiga ndĩa tũiguithanĩrie wega haha pastor tareke tobe tũiguithanĩrie tondũ nĩngũringa he andũ manjĩrie akai ya rumu 6 magacoka kwarehe thĩna moigaga atĩrĩrĩ mwakire nyũmba nene nĩkĩ koguo haha kiugo kĩrĩa kĩroima haha no nginya niĩ mwenyewe njiguithĩke tondũ tũtingĩgĩaka ningĩ nyũmba ya rumu 6 rĩu koguo rĩ we have to agree here ciana ici nĩ nyingĩ mũno na ona kuu twakaga ũguo moigire no nyingĩ twake nyũmba nene magacoka makĩndũga twarĩkia mũngĩakire kanini ka rumu 4 rĩu koguo nĩ ngwenda haha tũiguithanĩrie wega nyũmba ya bedroom 4 niĩ ndĩreciria nĩ njega tũtingĩaka nyũmba ya bedroom 5 ona tũkĩendaga nyũmba ya bedroom 4 wahome Alice ĩyo nĩ final bedroom 4 na table room 1 sawa sawa ĩtarakĩrĩ ho nĩyo that's true ini koguo that is enough twakĩambia kũgayania na thaa ici marakoma othe kũmwe ndĩrenda wone ũrĩa tũkorwo twĩani fair thaa ici marakoma nyũmba ĩmwe othe nginya mamu wao mũcoka muge atĩ twambie ningĩ gũseparate atĩ let's be a little bit fair tũhota kwĩigĩrĩra mũrigo haha na ũngĩoke ya rumu 6 acoke ore tũtigwo site tũrĩ oike wanyita kĩu nĩkĩo kĩndũ ndĩoigire ndĩavoidaga tondũ wahota kũheo suggestion ũcoke mũndũ ũcio akũhe suggestion ũrehere site na ndakaruta kĩndũ rĩu tũtigwo mathĩna-inĩ koguo double decker ĩmwe tũrorio nĩ how much ya mũico ndagũrĩte 13 no kũu nĩ Nairobi ya raithi igoro gĩtanda thaa ici kĩna mangiri 17 koguo rĩ ũcio woria rĩ aretwo Edith ngwĩciria ũgũka inbox tũkũtũrie gũkũ niĩ mathogora ma gũkũ ndiũĩ koguo andĩka Edith werũ hau Edith ngwĩciria no ũke inbox ya namba ya 0718443333 kana no ũke inbox yakwa nĩ tũgũgũtarĩria Naigua Penina atĩ si tulikata extension na swimming pool. Wae! Ndũĩ ta thiĩ ũthome message icio wega Penina Benjamin. Thiĩ niĩ njũĩ. Penina Benjamin maregire kĩrĩa swimming pool kĩa kũmaigĩra. Ndahũragĩrwo thimũ ngũriu baruthi ya rumu 6 rĩ. Nũ woigire? No twarĩ nao. Ona ahome agĩtheka haha mena ni mwarĩ. Mena ni morasi. Tũmwe ũrĩa gwaikarire.
ndathakirwo thari ni ndatuire cira na no atuire cira ni koguo ri turikanira turaka nyumba ya room 4 ya bedroom 4 na kindu gigwitwo sitting room, and of course kariko gakorwo ge kando, koguo undu ucio ni mwega. Tutikwenda ku exaggerate maundu maingi muno thiini wa nyumba ino nigetha turikie aingire mucii na maisha mathie na mbere. Koguo ndino ngwiraga kuria ninjikarite Mathare wakora nginya andu magayanite na kateini tiga nta uko tureka maendeleo ri kuria micii gutiri atiki ati mwanake kana muiritu ati baba kana mami kugayanagio na kateini tondu hau niho maisha makinyite na noho uhoti wao kinyite hau. Riu koguo kiria kina bata muno muno yakona haka muciga guikara na toro uguo tuningi akorwo na handu angihota shelter na handu araria ganyamwo kanini maisha magathie na mbere. Undu ucio korwo ri mwega. So turaka nyumba iroyo na mahiga kothi igiri tucoke twikire maturamu na tuiguithaniria oguo na tuiguithaniria oguo andu a Ngai. Iyo niyo decision ya tumikite turaka nyumba yoyo na kothi either kothi igiri kana ithatu cia mahiga tucoke twikire maturamu nyumba njega thiminde kanyumba kathaka ithiaga ashirika tuiguithaniria hau getha undu ucio korwo ri mwega. Koguo undu ucio korwo ri mwega. Number 2 ndeciria kariko ge gwiko ge kando nigetha matigakirugire guku ni undu wa afya ni kurikana kuria ungirora maitho ma twana tu mathukitio ni ndogo kana tiguo mam mathukitio ni ndogo tondu wakora maruga na iratu makaruga na kiria. Yes, koguo ndeciria hane huko he better undu ucio korwo ri mwega. Ni koguo ri ndeci ni twagia na meciria ni twagia na niki turaka koguo turaka nyumba ya room 5 yani ina sitting room na kitchen na kioro. Yes, koguo kioro gi kando riko ri kando and then nyumba eno engi yothe ni nyitanite kiria reka ni gupatition nigetha ikorwo i nyumba thaka. Ni ngwiciria tugite oguo ni wega. Yes, so Ngai akemukire goci kiria twagerire ni kuhuthika tu to become a platform. Na nijuga ni njokagiria Ngai ngatho tondu riu tene ni turagia who can I trust, can I support, niguo no Ngai ni atuheire platform ci na andu ehokeku. Yes, so we are trusting God from today ati ni twetikiria wathano utugi wa Ngai oruga rucio ni gwitingalira gwa guku itingale fatire kugwa guku muthenya wa rucio rucio pole ndo maidu tolitire wira tukihana naguo ona ti uguo ni icera yaku na waciro na ndia gukanire ndagukanire waciro muragia waciro ni uthira kanitha ndina kawira ngoruta funda ngoruta roi na ndinda na nikio na okire gwika birthday Sunday na birthday araika de kanitha ini Sunday no ragia niki pastor atano kadari kana Sunday Iba. Ati dia nanti. Tole hira na iburi. Ure. Tole hira iburi dia. No dakane ke bathi derege sad. Dakane ke bathi de sad. Ure. Reka tuingire kuri session ya andu kuruta indo. Na nigetha undu ucio korwo ri mwega. Wa mbere mutumia ni tukamutigira ng'ombe na ni tuiguithanirie oguo nigetha ng'ombe muheage karia nitiguo ni ukura mona kurithia ng'ombe mama guku mahuti ni maingi Nyandarua koguo ng'ombe ya karia ni njega ona ni uri hota ringi gukendia nginya karia ogeka ati nitiguo. Number 2 ithwe korwo ni wendi wakwa no nyende mugunda ni kuota na riturerwo kuota eno engi ona ni rendio koguo kungiguithika na tutiendaga kuhingiriria guko he mundu wi hau ungiuga kuota eno engi mutumia by the time turarikia mucii agurirwo nigetha ahote kurima sisi hatuna shida yote no patire gutigirio ni ekuhota kurima no koti nene no mungiguithika ati ona pati eno engi iki ati mimi sitakuwa na shida. Koguo ndona he mundu wori uhoro wa double decker na twacoka twiga twina itanda ingi cigana itanda ingi inya ku turari uhoro wa itanda ithano tiguo itanda ithano na ndĩreciria igĩrĩ ikorwo ciĩ double. Already nĩ kũgũra igĩrĩ iria twagũrire ni matũ ithabu-inĩ rĩakwa ndĩna itanda twagũrire kũgeko twĩna itanda igĩrĩ rĩ
na mattress igiri koguo turabatara itanda ingi kimwe na mattress then double decker igiri double decker igiri na kingi kimwe na mattress oro cokoro ri muthiru koguo iko wi haha na no igwa no uwe meithenya-ini already tuona muguri wa double decker imwe turabatara muguri ungi wa double decker wengi na muguri ungi wa gitanda kimwe na ungi wa mikondoro 5 turu double decker ni igiri na gitanda kingi kimwe undu ucio korwo wi sawa ndakira rifai hau nigetha mundu ungigwa kwirutira ni ekuhota maundu ma turagwe Elizabeth Wachira ndiranyita turagweta maundu ma ni undu wa andu aria maratwirorera na mundu gakora nginya video no nigetha mundu angiguithika in between ni arika kaundu tofauti ni turicoka gutariria na no ahure thimu no rie ni kiangirutira na kindu ici ciothe ni ikuristwo handu nigetha hingo ciothe tuoka riera-ini tugacigweta na nigetha mundu angigua ni akwirutira kimwe giacio kiria itangika ni ati ndingihingiriria mundu no kwenda kugura party ino Elizabeth Wachira uguo niguo ndiroiga guti mundu ungihingiriria tu he mundu igire oka ni akahe mutumia uyu mugunda tutingimuhingiriria tutuwe tutikwenda mugunda ati tone turaka koguo na ningi maguta macio ni wega uthathaure wega tondu ni ngureko naigua mwanyito ria uga ndagiririirie mundu kura mugunda uriku Wata ko igwa asiruga neke ngore nguturigania haha ti mundu agure ati wi wake acha no wega guthathaura ngirireirie mundu kugurira mutumia uyu mundu ungi wi ha next radio next radio ku ndigirireirie kugurira mutumia mundu agurira mutumia uyu mugunda uyu wi haha otugithiaga na mbere na gwaka koguo ni ndahingura room riu mundu uraiguithika biu no agurire mutumia uyu kana no agutugurira no tu support na mafati ma kundu guku turaka ngwiciria no ugetha ici nigetha twandike list haria mundu uraiguithika ni ekuhota gu support mutumia uyu na mahiga kagoto muthanga ngwiciria riu ni hinda riega ria gukorwo mundu akirutira ndona mundu uria mattress ni bia cigana na ni njui mundu gwitwo Shiko FM tuno twa kuona thogora kiria no thogora mwagurite bishika na by the way desinturia kura mattress girinya na 500 ashiro kwa durole kwa shoki yake 25 sira kaya bali kada boigwere aga bei acho kaka jori wori yake uando iga bei yake desi secretary na bei hiyo biashara beds ni 4000 moja mimi sijauliza bed mattress ni 45 mattress ni 45 atiri mattress ina goro gitanda acha mattress ni 45 abai mutuirie tondu gutiri mundu aheana information correct mattress njega ni 4500 ndengiuma goro gitanda haya na kio gitanda ri ndio kuringana ni kiaro faulu haya riu kire tugwika ri mundu gwitwo Shiko FM ni ngubatara nyone itanda icio ciagurirwo na mattress icio ciagurirwo turore standard nigetha tumenya kana ucio cikugurwo nigetha tikaheane bei ningi tuhingice uria ratuba ningi ucoke mwire hihi turaguria ni 6,000 ona no ukore import duty ni ongeirwo kwa ringi kina goro riu maundu maracenjio muthenya atokora mattress Kenya mattress uri Kenya timpo no ni kuri mattress import ni kuri mattress import ndikuguo tigana ina Wachira please muleke Wachira turire na thayo ndana Wachira ni exactly ni mukenu riu mutumia guteithio Wachira ni ahumuka koguo ndeciria Shiko FM ni guka inbox ya namba ya 07 by the way mundu renda kumenya cost ya kiria giothe gikuhuthika guku kana ni muthanga rori kana ni mahiga rori kana ni mabati maroi ma mbeca cigana ni okay inbox ya 0718 443333 0718 443333 let me also clarify wana twagura mugundari ni hari mbeca iratigarire na kira kira tumaigwa ngiuga kana gitano kaingire site anytime from tomorrow ni turamehe kigena kiratigarire na kigena kiria kiratigarire kuringana na mutari wa mathabu witu gitigarite 344 na 896
that tells you ati mwaka uyu kwambiriria ni ukwambiriria na koguo kirekera tumatuhe andu room ya kwirutira indo iria ingiciguko igithie na mbere na kurutwo ni tondu twina mbeca cia kwambiriria mwaka uyu no twende ona twina mbeca cia kwambiriria mwaka uyu andu merutire na njira nene muno makiria na nigetha tugikinya haria gaturu-ini ga gwethaga itangi ng'ombe na indo iria ingi ciothe tugubatara gutigira mutumia uyu tugakorwo tutira struggle kana tutirang'ang'ana koguo tungihota ona kumutigiria kanyamu kiu nikio kiko gikeno gitu nikio tungienda andu merutire na nigetha undu ucio ukorwo ri mwega koguo take note tuna secretary witu haha na kiria giothe kiritumagwo na kiria giothe kiribataranagia turiuka haha ona kana kuria Nairobi na tugatariria kiria gitigarite ni koguo uguo niguo kuhana na njokie ngatho kuri erutiri yothe aria maratumire tuhote kugura mugunda ona tuhote gutigia kiu tutigitie ona aria meguthie na mbere na go facilitate kiria giothe gigukorwo gigibatara ni tukugia na list ya indo icio ciothe and most likely next week tukuheana list yo na ni nguga atiriri mundu mwirutiri ni mwirutiri mundu uraiguithika fiu mwaka uyu ni ekwenda he mundu ona iga tugie na grace yo ya kurikiriria ni twambiriirie thabari grace yo ya kurikiriria ni tukumibatara na koguo mundu uraiguithika ona ni eguka inbox katene kuria niki yangirutira kana hihi ona no ugeitangi rego karikarage haha ni tukona mundu ora man site itu koguo no ngigura itangi rikarage haha no rikahuthika ungiuga kugura gate ikarage haha no ikahuthika ungiuga kugura mahiga maitu haha no makahuthika koguo na space itu ni njiganu ya kuita material tu na space njega koguo ni wega Elizabeth Washira jokere oro ringi ndoiga mundu no ke inbox etagie list yo tuguthondeka list yo koguo ana ko by the time turarikia list gukorwo indiku of course list ino ni endless ni gukona indo nyingi koguo hena list ya phase 1 list ya phase 2 list ya phase 3 riu igakorwo na furnitures na indo icio ingi ciothe koguo no witagie list yo iria iho wirutagire kiria kirabatara kwambiriria haha na nigetha tucoke tuthiete phase icio ingi koguo we mwitikirie gwika guo na uke inbox ya 0718443333 ndio he mundu ungiuria atiriri niki kiratuma hihi tuhuthire namba ya kuria gwitu Barothi TV na ni wega njoka gicuririe nginya iria mutoreti mutumio ne aragire thimu na ndamenya na namba ya thimu no ni undu wa mistake iria cianekeka hau kabere tutingienda tutwike ni tutumira mutumia mbeca acoke akorwo ni mundu amuhendie amwire mahuthire mbeca icio no ndungi koguo turenda twambe turikie project ino na transparency iria yagiriire tondu indo icio ciothe urona record iyo yothe twinayo nginya mbeca iria itigarite no riguko ikihuthika cigukorwo ci under list wona twarikia biu mwako ni tukamuhe namba ya mutumio nigetha mundu ukaigua ni arenda kumwikira shopping mundu ukaigua ni arenda kumwika kana ni arenda nginya guka gucera ni tukatigirira ati ni twaheana but for now ni undu wa hali yake tutingitikira kuheana namba yake online until turikie mwaka uyu na tutwikere twaneana mujengo ngwiciria andu mangaririkana hindi ya kwarehete thina kuria ngitariria riera-ini twaigire ithu no tutwikire accountable na mbeca iria tumago twi riera-ini no thona twagutigaria iria ingi cokaga gutumuthingiota kuga cia huthikire atia kana ni cigana riu ni undu wa ku avoid kaundu kau nikio tuonire tukarikia mwako twacoka riu we tugagutiga tukaheana namba yaku riu kiria kingi giothe gigatumwo no ngenda gukihuthira you are free to do so kana riu tutina cira wega pastor ni wega muno yeni nigetha tutigire mwako ndugaremage guthira ati tondu he mbeca ciregire kurutwo nguriga ya andu twathire gwaka mbeca ni ciagira ni turamenya cio no itirauma mwako ni ukwamire wi gatagati mbeca bibiga answered all ni ukona thina ugatumirwo 200,000 yes igakuhingura maitho kambikuona watamu cia kuhingura wambikuona watamu ukauga atiriri ndicokeri ngatho thie ndithambire tondu no ciakwa urakiuga uguo na hari handu twathire tukihothania 60,000 murata witu shambiki wonete accident thibitari getia deposit ya 60 uria watumirwo akonirwo turi o kuu thiini koguo tukiuma nja turamukora akihura tuthimu kamuri niki ciathie ari ke buthibitari ciathiku eti mundu wajira atia ngano wakuma kwa inono angetagwo atia ndakwira ciathire twi hau tiete kuraihu arakonwo turi ona kithu turono akiaria na tuthimu tukarigwo atiriri ke tuthimu tuingihirio thimo ciathire twi hau so ni undu wa such mistake ndenda imagine mbeca gukomba twakombete ko ni ri uri arahurira murata tuikirie 5,000 riu koguo ni undu wa such mistakes na mbeca ni ngoma wae mbeca
mbeca ti njega koguo turikie maundu maya we assure you that there must be transparency na nithuĩ tũtirĩ twakorwo na issue ya mbeca kũhũthĩrwo ũru tondu tũtirĩ tama mbeca icio na itingĩhũthĩra maguta marĩa ndĩũkaga namo kũhũthĩra ngari-inĩ niĩ njokaga mũhuko Ngai wakwa nĩ andirikanaga koguo mbeca ici ona gũtirĩ handũ andũ makĩrora mathabu magakora atĩ irutĩtwo mbeca cia maguta never ever koguo mwaka ũyũ nĩ tũgwaka na tũũrĩkie na mamu witũ aingĩre koguo ĩkorwo nĩ ũkũbatara kwĩrutĩra kĩndũ oro gĩothe ũgũka namba-inĩ ĩno ya 0718 443333 angĩkorwo no ũkorwo na kĩũria o gĩothe namba ĩyo nĩ ĩrĩ inbox namba ĩyo nĩ ĩrĩ WhatsApp koguo no ũrie kĩũria gĩothe ũngĩigua ndũnaiganĩra na ũke inbox yakwa ya 0798008008 ũkorwo nĩ ũkwenda kwĩrutĩra kĩndũ kana hihi rĩngĩ ũkoragwo na hardware ta gũkũ Ndunyu Njeru kana wĩna hardware Nairobi uge barothi hetũkĩra harũirwo woe thimiti ũndwarĩre kũrĩa ona indo ici no andũ maneanire ona nguo iria tũrarehire no mũndũ waneanire tutazireta tu ũkorwo wĩ Nairobi na gate Jabi-inĩ nĩkuo ũrenda yoyo ĩrehwo gũkũ noguo tũgeka koguo harĩa ũngĩkorwo hothe ũrĩ na nĩ ũrĩigua nĩ ũkwĩrutĩra ona rĩngĩ ti mbeca no wĩna hardware na no wende tuoe indo kuo hivyo ndio tutafanya so niĩ ngwĩciria hau nĩ hega ataiko he mũndũ hihi ũraigua ena kĩũria ngĩũria we allow questions pastor ena kĩũria kĩũria gĩakwa kimo kĩmwe tu yes na nĩ ta wacokia ũrĩa ngwenda kũrigwo mbeca igũtũmĩrwo ũigĩrĩrĩki wĩkũ tondũ handũ twarĩ nawe na handũ hetagwo ndikuga nĩ ha na ngĩtiga maũndũ mothe nĩ marĩka ngĩcoka kuona ningĩ kũreko nĩgetha hatikagĩe na gĩko kĩu kĩho na nĩ twakĩgĩa na ũigĩrĩrĩki wa kũrĩa mbeca igũgĩtũmwo nĩgetha tuone mwaka ũyũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ agĩa na gĩtũũro na ũikaro harĩa gũikara ũndũ ũcio tũgagĩcokeria Ngai ngatho very good koguo kiumia gĩũkĩte ngwĩciria Wednesday no ngoka na gũkũ twarĩkia show nĩgetha tũkĩrore tũndũ tũigana na rĩu nĩwamenya Waciru mena Madam Chief ngwĩciria marĩ ground nĩguo gũtigĩrĩra ona ndũroti icio ciothe ũraigua twagĩte no marathiaga gũcicaria na matirakuaga ngoro niĩ ndĩrakuaga ngoro mbere yao ngamera mũtikanjia twĩke search kĩngĩ nĩ ndanoga kũrũko mwathire mwĩkora Chief of Surveyors mũtingĩ mũria wĩra wake nĩ koguo na mbere twaheana if you are free to call in time na gũtirĩ hĩndĩ toyagwo no hihi no yagire kuoywo ũtukũ no mũthenya ũngĩ nĩ ũgũkorwo back kĩrĩa gĩothe ũkũigua ũngĩenda kũhe mũtumia ũyũ tarekei ndĩmwĩre ithuĩ twendete kũheana indo mũndũ akua twendaga kũheana indo rĩrĩa mũndũ emberĩra-inĩ nguonagia producer ithandũkũ rĩho rĩthaka mũno na ngari ya hinya rĩ Njirobera irahingũka ũũ na ĩkahingũka ũũ ũngĩ na ithandũkũ rĩkagarũrwo rĩrathiũrũrũkio na remote mũndũ akuonekagĩrwo maũndũ maingĩ mũno no mũndũ ũcio muoyo mũngĩrwo nĩ arararagĩra mũtiũĩ nĩ barothi njugaga ciakwa nengerwo nĩ mũkande na hau ũkorwo mũtigaeka atĩ handũ ha kũngũrĩra ithandũkũ rĩa 70 thuti ya 40 na gũka ha ũkiuga na mũke na ngari nyingĩ na gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩkĩrwo maguta rĩ mũtumia ũyũ anararĩra mũtumia ũyũ anaigua ciana ciake itũraga mũciĩ kũrĩ andũ maronaga nĩ thimũ yakwa yathira he mũtumia auga nĩ agũthomithia mwana wake yathira mwaki na ndinakorora koguo rĩ mũtumia nĩ arĩte thĩna mũingĩ kũrĩ andũ maronaga kũrĩ andũ maramũhetũkaga kũrĩ andũ maramenyaga arĩ ona thĩna matingĩmũteithia mũndũ nĩ anengerwo ihũa rĩake rĩrĩa muoyo reke celebrate ngerekano nake that is it kũrĩ andũ mahena ngerekano nake ũmũthĩ mariugaga mũtumia ũrĩa wakĩirwo mũtumia ũrĩa wĩikaraga na haha mũtumia ũrĩa wĩikaraga gwake nĩ tũhei mũtumia ihũa rĩake rĩrĩa muoyo atũre aririkanĩte ciana icio nĩ ikũneneha na no igakora YouTube cione Rachel nĩ merutagĩra Elizabeth nĩ merutagĩra Penina nĩ merutagĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ makaraha ciama cia Ngai rĩrĩa magaturagia iru makarĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwamanyitĩrĩire irathimo icio ikamũkinyĩra ona niĩ njĩta America kana ũnjĩta UK ndũkananjĩta rĩrĩa nyumire magego hĩndĩ ndauga handũ ngiuga thaburia ndauga thuburia na thengiũ mũndũ gwĩtwo Mũyũrĩinbag by the way another reason yatũma mũtumia ũyũ ndikaigĩa tũmĩrwo mbeca nĩ tondũ nĩ tũĩ kwĩ mĩkora mĩingĩ ahota gũkora gwakerwo rĩu nĩ tũramenya nĩ ũratũmĩrwo indo cia gwaka
ona tuthimu ni barothi wa thayo ega kwenda gukana kondomira 200 haha ta ucio wakuirwo ni koguo ni wega mikora mumenye mutumia gutiri nduru one maratumirwo ona tha ici tutiratiga ona ki koguo mutigacere hwaini otiga shopping koguo no ukire rugirwo ngima aiko longi jogi okay na ngima ya njagari ita hurira wa ciro nigetha kurugire ngima ucio gukuruga na mirehe bara-ini na mugairwo na mucoke muinuke ningi ungienda ngima njega etha cibu haha na wa ciro ni magukuonia borithi kuheana ngima ya thitigo riu ti hau borithi kwina ngima cia tu riu tiga guthini mutumia uyu that is it koguo Ngai witu ni mwehokeku na tutikugiria andu a nyumba gutwariria na gugiuka tuikare thi na twarangie ina no wega magitwire nginya kwa magituraga ku ini ona tiguo koguo ni tukwaraniria nigetha matwire atiriri mwana wa nyuma biu mwamurekereria ugo nginya twetirwo ini na mangikigwo ni mekurehe ibati tutikigiritie magwo ni mekurehe mahiga tutigiritie koguo no tukumaroka muonao mundu wina ihiga riake na ndwi mundu no akoe ha screen na matiramenyaga araturaga ku ningi ni wega family kagura kindu mangihota kugira mahitania family yagirie kugura kindu kiega ati mangihitani no magire kindu ta itangi ria 100 no nyite. Anyway, so thank you so much. Mukigena mahinda mega. God bless you so much. Na murathimwo muno makiria na he mundu ni atuma igongona ndiramenya atuma igongona ririko Faith ni ukundariria wega ni igongona ririko rigu atuma tondu igongona ritumagirwo pastor koguo ndirehoka ni pastor watumirwo ndiri ndathirwo riu girereke njikare thi no ria riu ni nengerwo indo cia kwa tha ici ati thiro ndituragwo muno so God bless you so much. Ithu tukurikiria hau mundu ukwenda kuheana kindu mwaka ndemenya by next week tukona anja njega ya ukwambiari na ndeciria riu tono inteti uguo na twikite ground breaking gutire kigiria kia mwaka uyu ukorwo kiambiriria anytime from now. Amen. God bless you so much. Mugena mahinda mega na Ngai amurathime muno makiria ona tukirutira kurikia na kwambiriria na kurikia mwaka uyu Ngai witu muririkane muno makiria. Ngai amweka maundu mega tutungane rucio kanitha-ini rucio baruthi ndahunjia ya indo cietagwo the gift of the Holy Spirit and distinction of the ministry of prophetic. Kuo ni wega umenye gutigithukania maroho uhota gukora na rucio ni gutugakora na service na from there ningi ni tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake na wiki wengi ni turarikia mahoya ma 21 days of prayer and fasting so tugakona igongona inene muno Sunday oyo wengi karibuni kesha karibuni morning devotion na ranchawa na deliverance service every Tuesday every Thursday. Murathime na mwika maundu mega twiko gwitu Nyandarua mathina ma migunda ni marathirire nikiona twina taito nginya guku mugunda baruthi urenda gucina mbica no ndio mahitaniti na hindi twariri horo wa bitocinire mbica yo wega ri muraririkano turamugo twamecinire. You can get by the way no ne taito dina hida ikuhe muno Nyandarua ihinda ikuhe muno ukai mu invest Nyandarua maundu ni mega riu turatetire Ngai aramaririkana uguo ndu ucio rakorwo ukire muthaka he mundu igani gutuma mbeca cia mabati yes okay haya na beo isawa by the way mundu gutuma na shiringi yake no ukorwo ndui na mabati no gutuna ringi wina 500 no utume hau no ukorwo wina ngiri yaku no ukorwo wina ngiri igiri ciaku ni iguteithiriria ikinya inene muno makiria kuguo niyo namba ira rahuthirwo 0718 4433 0718 4433 iyo niyo namba ira rahuthirwo mundu gwitwo David W kuona huthire namba iyo nigetha maundu makorwo memega ni ndoima haha ndathio kwa mutumia tuhete gitio muno mami wa Pastor Ngaruiya kuria mukimo na no ni ndetirwo koguo andu acio angetucamania Nairobi atere ndo ni ndiko na thimu ndahota guthie na andu ningi kamukimo karia gakwari kambie kugu ningi gutinanio mukimo ni ari gutari ndio na ngwaja kurigana na aturo ari mukimo ucio arekira mathabu
naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroga na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. God bless you. All right. Tũtongane rũciũ kanitha-inĩ. Teni sana. Bye bye.